be administering measles rubella vaccine to children aged between 9 to 59 months, whereas typhoid conjugate vaccine will be administered to children aged 9 months to 14 years. It will be administered as injection in health facilities and temporary fixed facilities, including ECD centers, schools, to children who are eligible from 4th July to 13th July. Na nituri na team yauma kuria GSU health facility. We have a health facility from GSU na mekuo me in one of that classroom in the old church. Koguo ni tukuria ciari tondu mwana ndegethecwo muciari atariho. So the team is there, they are waiting for you. Koguo agia na kamweke utware mwana hau, the first classroom in the old church. That is where that team is. Na ni mararutithania wira na andu aitu aguku health, the health board aguku. Koguo we are safe, they have interrogated them and they have known who they are, so they are there in that particular class. Ni turi na family iracakaya, family ya kuma kuria Bethsaida district, ni family ya Mr. George Kiroji. Ni fafao ni ahurukire, ntwamenyithirio ni ahurukire muthenya wa Sunday 29, na thikoni maharĩrĩirio ni gũkũ mũgũtha Kiambu Kiganjo opposite Homestead Garden, na nĩ mũthenya wa Tuesday. Na ũmũthĩ nĩ kũharĩirio fellowship, kwĩna fellowship ĩharĩirio ũmũthĩ gĩikaro-inĩ kĩao kuma 4 p.m. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera acio maracakaya na tũcakae hamwe nao na tũririkane ũkĩma support. Nĩ tũrĩ na family icoketie ngatho, na family ithatũ icoketie ngatho. Nĩ tũrĩ na family ya kuma kũrĩa Bethany, family ya mama Koi, nĩ macoketie ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩ merega gũtigwo nĩ mamu wao, na nĩ macoketie ngatho na njĩra ya kandi. Nĩwe yo maheanĩte kandi ĩyo na makaheana kĩheo kĩa ciringi 2,000 na tũkamacokeria ngatho. Family ĩyo ĩngĩ ĩracokia ngatho onao nĩ matũmĩte kandi, makauga Ngai wa muoyo mũrathime, nĩ ũguo mwarũgamire nao rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ baba wao. Nĩ family ya kuma Canaan district ya Robert Njwe, na makacokia ngatho na kĩheo kĩa 2,000. Nĩ family ĩngĩ ya gatatũ nĩ ya kuma kũrĩa El Shaddai, nĩ macoketie ngatho na njĩra ya gũtũma kandi, makauga Ngai wa muoyo mũrathime, nĩ ũrĩa mwarũgamire nao rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ mamu wao, na magacokia ngatho na kĩheo kĩa ciringi 3,000. Na ithuĩ no twamacokeria ngatho nĩ kũririkana gũcokia ngatho. Kuma hau nĩ tũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrĩ na commissioning of Women's Guild, na nĩ tũcoketie ngatho nĩ gũkorwo Women's Guild nĩ mathiĩte na kũharĩrĩria, na ũmũthĩ Ngai nĩ atũkinyanĩirie. Koguo nĩ ngũthoma marĩtwa ma the Women's Guild. Nĩ ndatuĩka Ngai nĩ magũthomwo rĩta, na koguo nĩ tũkũingĩra into the commissioning itself, na nĩ ngwĩta chairperson. Praise God, church. This is the day the Lord has made. We should rejoice and be glad in it. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Naomi Thande, na ngakenio nĩ Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia. Coka gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani aheo goci. Mũthenya ũyũ nĩ twĩharĩirie ihinda iraihu wa commissioning. Na commissioning hatarĩ commissioning no hakorwo hatarĩ na ngirũndi. Mwathani agocwo. Commissioning is the motherboard of the other event cia ministry no itu. Mwathani aheo goci. It is the key. It is the key ya gũtũnia kũrĩa tũrathiĩ. Na tũgagĩtĩa Ngai mũno nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie gũkorwo twĩna agũ commission. Mwathani aheo goci. Tũngĩcoka history nini na hau thutha mwaka wa 2003 nĩguo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩguo mission ĩno gĩkundi kĩa ngirũndi kĩombirwo. Mwathani agocwo. Na according to the history twĩragwo tondũ ithuĩ nĩ rĩu nĩ kwĩrwo kĩombirwo nĩ atumia 9, kĩarĩ na amemba 9. Rĩu mwĩke mathabu muone amemba 9, wabici nĩ 5, koguo maratigara igana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ
kumia kwe gikundi kiu kia atumia kenda, as we start here twi palace ya Mukuyu twi na atumia 210 mwathani aheogoci ni tukurite ni turagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo turi atumia ega acio makoretwo makomissionetwo hau mbere ni tondu ni twakitie tawa mwega na kuu matura-ini ona tugakorwo twicumbi na mucamo mwega mwathani agocwo na nikio tuhotete gukorwo tugiciara maciaro tondu maciaro maya tutimaciarire haha guku turi thaici tondu guku turi thaici mundu wothe ndai kundu thabari ngia no tiga guthiki no twana kuu matura-ini niguo tukoragwo twi our true colors mwathani agocwo twagitia Ngai muno ni tondu atumia tukoretwo turi ega tukoretwo tuna mitugo miega na twakorwo tukiririo ni aya tureta arumiriri ndimucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira gucagura undu mwega this is the best choice umekete muturire-ini waku na ndukerira it is not in vain it will always have a reward riu ni tugithi na mbere na uhoro ucio wa kumuhe thumbi yo mwiririirie na ngwiciria tukugaidwo hau ni nderevu. Hey, praise the Lord. God is good. Ungie mkono tafadhali. No kigeithio ucio muikaranitio mwire ni akigeithio ni mwire ni ndamugeithia na inye mukuri iguru tumewasalimu sana. We are back. Praise the Lord. Setting here a single congregation parish is a very interesting setting. Ni tondu the Malt congregational parish riu mutungatiri ni ikaraga agigoka congregation imwe riria twaturaga twi Ebeneza ringi Mukuyu ugigoka ni ukunina mweri umwe na ciumia cigana ona ugoka koguo na mutungatiri athie rutha gutiavirikaga guo muno. In the new setting ya single congregational parish ni undu wa kumenyera kuonaga mubuana haha riu woka Sunday ria ngi mushirika wothe wa single congregation parish ambaga kuria ona atoritie uria maikaranitie nake no ambaga kuria mutungatiri witu kai atari kuo riu agithie rutha ugaikaraga uguo na ngwiciria ni murafirire na ngwiciria rutha tarau ni ruo rwega rwagiriire guthiagwo. Jina la Bwana litukuzwe. Baramoke, we are okay with the family ria twi nake no ndikimurie tondu ni urahanduraga diary yakwa riu reke ageithanie nigetha tukiigue ati ari okuo ithe tiguo i eni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niko mzima, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni tondu wage njitagwo Lea wa Kamau. Nihonokete ndina thayu na kirigiro kia mwisho wa matu-ini. Tukenete muno ni tondu wa gwitikiria mutungatiri athie rutha na ithu ni turafilire wega. Tulienjoy na tulibarikiwa. Lakini kwa sasa tumempatia baraka na twamwira okena nigetha ashoke gutungatira Mwathani. God bless you so much na tunawapenda. Thank you. Indeed, it is a good feeling. Ndiria withari watwa no kiona tugithie cukuru atwamukira hwaini tugioka mugeka homework na tuo. It's a very good feeling. Neka feeling kega muno na mugetikagiria tuthie rutha uguo nigetha tukagia na ka feeling kau. Bwana Yesu asifiwe. Tumaundu taria tangihota ku fix up hapa na pale tukona mundu wa gwika atia ni ona indo iria ingi igakumenya uri okuona niwe mwene thitiguo handu hau ni hega koguo na inyuĩ mwandĩkĩtwo wathiĩ rũtha we enda ruhusa si ndio? It is very important
tondũ wahota kũraga gĩkĩ gĩkuaga kĩu wĩnakĩo thĩinĩ. Kĩu kĩngĩ no kĩendwo mũno, no kĩrĩa gĩkuĩte mwĩrĩ ũyũ wahota gũkorogocana, waũraga ũremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ũrutaga. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo mũigua Bwana nĩ athiĩ rũtha, mũkamwĩtĩkĩria na roho safi. Athiĩ kĩ? Athiĩ rũtha nĩgetha ona kũu parish ĩyo ya mbere ĩgakĩmenyererwo na ĩgagĩikara wega. Tũkĩrĩ na ngeithi nyingĩ cia kũndũ tũkoretwo twĩtĩtwo kũrĩa ihiga-inĩ. Tũthiĩte kũndũ parish ĩtagwo PCA Umoja, tũthiĩte parish na kũrĩa tuikaraga Embu, ona no tũthiĩte Kambũi na kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, na kũu guothe tũratangathaga twĩ rũtha. Rĩu twatangatha twĩ rũtha tũkerwo rĩrĩa mũgacoka mũtware ngeithi cia kũndũ kũrĩkũ. Rĩu gamũkĩreni ngeithi icio. Nĩ mwaciamũkĩra? Na Mwathani nĩ mwega. We are back in the ministry. Na tikuga na hĩndĩ ĩyo tũtirakĩrĩ ministry-inĩ, we were really deep in the ministry, tondũ kũrĩ ona maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga makoniĩ ũtungata, na Mungu ni mwaminifu, ametuwezesha na kutushikilia. La pili, tũragĩcokire tũragĩkora tũkĩbangĩirwo maũndũ maingĩ mũno, rĩu ona tũtirahuhia. Kuma ira anga ndĩrarĩ na maũndũ ta mana, ningĩ ũmũthĩ ona ndirona, ona elders amwe by the way have not shaken their hands. Hi elders. Thikũ ici kwĩna ngeithi cio. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ona amwe have not shaken their hands as I may have wished, but nĩ ũndũ wa gũkĩgĩa na mĩtaratara ĩkoniĩ wĩra, I know we are going to have a time together and also recap some few things and some few things that require our attention. Ageni aitũ arĩa othe matũcereire nĩ ũndũ wa kĩamũrano gĩkĩ, nĩ mwamũkĩrirwo, but in my capacity, karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Na atumia nĩ tũkwĩranaga na National Women's Guild Director nĩ metanaga kũndũ tũrarĩ ciamũrano igĩrĩ cia PSMF, wageria kũrũgamia ageni matingĩkĩra 5, no rĩu gĩkĩ kĩa Guild nĩ ta kanitha nuthu. Rĩu atumia Ngai arogocwo nĩ ũndũ wanyu. Ũrĩrai atumia arũhe nĩ metanaga, no arũme ambaga kwĩyũria kana hena bata wa gũtinda ngĩthĩnia kĩ andũ acio angĩ. Na ndiũĩ Bwana Kamura ũragire kwĩra arũme moke na PSMF ataya nĩkĩ? Chairman wa PSMF njira nĩ tũkoragwo na solidarity kũrĩa igũrũ. Na tondũ twĩna kĩamũrano kĩa PSMF, na nĩ niĩ chaplain wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Guild, inyuĩ mũgekĩra uniform. Thetiguo nĩgetha PSMF makaririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Maybe tũtinahota gũikarania nao nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma rũtha, nĩgetha tũmabange wega. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kwĩna kĩamũrano kĩa Women's Guild nĩ tũ-encourageaga PSMF in solidarity moke in their uniform, nĩgetha makĩrũgame na our ladies, na as well the ladies to stand together with our men as they do that. Nĩ tũkĩgeneirwo nĩ ageni acio muona, lakini mugeni mheshimiwa ni National Women's Guild Director, twĩnake gĩikaro gĩkĩ na nĩ gĩtĩo kĩnene. This is our first commissioning service ya Women's Guild twĩ parish ĩtagwo Mũkũyũ. So let us clap to the Lord and celebrate God, nĩ tondũ ũhoro ũyũ ti mũnini. Ona inyuĩ mũrakĩamũrwo mũthĩ, you will go down in history ta atumia mbere kwamũrwo thĩinĩ wa parish njerũ ĩtagwo kĩ? Mũkũyũ. So it's an honor. Kĩambĩrĩria kĩrĩa na setting na standard ĩrĩa mũkũiga nĩ tũkũmĩrĩra na nĩ kũrĩrwo
nĩ njiarwa na njiarwa itiganĩte. So it is my humble duty gwĩta National Women's Guild Director, lakini kabla nimuite nĩngwenda gwĩta former guild organizer kana nĩ arĩ first woman rep wa Nakuru County. She was the first women rep wa Nakuru County. Onokorwo rĩtwa ndĩmwĩraga rĩtwa mũheshimiwa rĩtiaingĩrire mũno ta rĩrĩ rĩa ũtungata wa Ngirũti. Tiguo mũno. Koguo twĩ nake gĩikaro gĩkĩ na tondũ nĩ neighbor rĩu nĩngũmwĩta ageithanie na ndagĩka nini, ndagĩka 2 nĩ ũndũ wa gũthara mathaa marĩa twĩ namo, nĩgetha atumia othe maine rwĩmbo rũmwe me hamwe tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa wamũrani. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na nĩ harĩ mũndũ ũratũteithirie ratwĩra ũngĩigua Mwathani agocwo ona ũtarĩ mũhonoku atĩ mũndũ nĩ oyaga guoko agacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmũhe moko. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matakĩrĩ moko, ona ũngĩoya merĩ ũrera Ngai thengiũ Mwathani wakĩheire moko. Bwana asifiwe. Nĩ thengiũ mũno, nĩ gũcokia ngatho nĩ moderator wa session ĩno kũhe handũ nĩgetha ndĩkĩgeithanie. Njĩtagwo Mĩrĩ Njoki wa Mbũgua, ndĩ wa kũrĩa Naikuru na nĩkuo nyumĩte, na rĩu niĩ ona rĩa nginyire gũkũ moderator andũ nĩ mekũnjũragia atĩ haiya ko gũkaga. Rĩu rĩ nĩ ũramenya kwĩ handũ mũndũ athiaga atarĩ mwĩte akehĩta. Rĩu gĩtũmi gĩa gũka gũkũ kĩnene nĩ kũrĩ mũtumia ndohire gĩtambaya kũrĩa engineer, na mũtumia ũcio rĩ ena mwarĩ ũrohwo gĩtambaya. Rĩu nake mwarĩ ũyũ nĩ mũũgĩ mũno, aranjikĩria gakandi thimũ-inĩ, aranjĩra tondũ nĩ wohire maitũ gĩtambaya rĩ ndũgĩũke ona niĩ wone ngĩohwo gĩtambaya. Rĩu ũngĩgĩtwo nĩ mwana waga gũka. Rĩu nĩkĩ ona ko nĩwe wĩtirwo githĩ to ngĩũkire. Rĩu ndĩgĩũkĩte ona ni kwĩrorera. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩrorera, na ndagĩkena nĩ ũndũ wa gũkora director haha tũyaine nake mũno mĩaka mĩingĩ, na ndagĩkena nĩ gũkora nake moderator haha. Ndiagĩũkĩte haha rĩrĩa mũtonyagia wĩra. Rĩu ndĩgĩũkĩte gũkĩrorera mwana ũcio akĩohwo gĩtambaya tondũ nake nyina nĩ niĩ ndamuohire gĩtambaya kũrĩa gwitũ rũgũrũ. Rĩu rĩrĩa kũrĩ gĩtua kuohana gĩtambaya moderator, ũngĩkĩona ndagĩũka hakuhĩ na mũndũ haha githĩ to hutahutie gĩtambaya ndĩkĩonekaga nĩ kĩohwo. Rĩu nĩkĩo ndĩgĩũkĩte na nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona na kuona parish ĩno nĩ ĩretwara ũguo. Ndĩ on ground nĩ njiguaga ndĩ haha Rũirũ, na ti hĩndĩ ciothe. Rũirũ nĩ mũciĩ namba 2, no mũciĩ ũrĩa mũciĩ nĩ Moro. Njikaraga Moro kũrĩa Naikuru, na nĩkĩo ndĩgĩũkĩte na ngarehwo nĩ mwanake wa Mbũgua wĩ haha. Ndiramenya harĩa aikarire, ena kũ mwanake ondeke ũguo angorwe gũkũ thĩinĩ. Nĩ ũrĩa wĩ harĩa thutha, ũcio mũraihu ũcio nĩ mwana wa Mbũgua. Niĩ ndĩ mũtumia wa Mbũgua na rĩu kĩndekire. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngwenda kuga moderator wanjĩtĩkĩria tondũ wahe ndagĩka 2, rĩu ĩmwe nĩ yathira, ĩyo ngĩ ndigaru. Tareke njuge kaũndũ kamwe wa mũira tũinĩte rwĩmbo. Andũ aya ndĩrona haha moderator, aya nĩ athuri na atumia. Tafadhali kũrĩa mũraikara mĩciĩ, mwahĩtania mũngĩhĩtania thondekai maũndũ kũu mũciĩ. Tigai gũtinda mwĩthi gwa cibũ, nĩ mũrathumbũra cibũ andũ aya. O kaũndũ kaigana ũguo gwa cibũ, o kaũndũ kanini gwa cibũ, na nĩ ũgũkora kabomu kaigagwo hau nja ha cibũ, andũ me hau na nĩ a kanitha marera na thia ona ni ndĩna wakwa ũndehire gũkũ. Githĩ ti horu? Ona ndĩroragia cibũ wa gwita atĩ moderator, we cibũ rĩ tondũ ũrehagĩrwo ndeto ciothe rĩ ciaku ũtwaragĩra ũ? Githĩ ndarĩ na ciake? Mwahĩtania thondekai maũndũ kũu mũciĩ, na mũtige gũthumbũra mũtungatĩri atĩ mũtungatĩri ndũkĩre na nĩ gũthũkire. Ona inyuĩ rĩ thondekai maũndũ kũu, na mũtige gũcinana, na mũtige kũraga ciana, na mũtige kũragana, mũikare ta andũ a Ngai. Nĩ mwanjigua? Na kamũtugo kangĩ itaramenya kũrĩa mũrutĩte andũ aya, ũgũtonya nyũmba ũgakora mũthuri arugagĩra kona ĩrĩa nĩ ngima araruga, ena mĩhang'o mĩingĩ mũno hau na thagiri, nake onake nĩ mũcere araruga mũtumia, na nĩ nyũmba ĩmwe.
watonyo na ndũngĩmenya nĩkĩ ũkũhitia kũranunga ngima ũkanunga mũcere ũkarigwo atĩ ũrĩa ngima yahĩa rĩ nĩ ekũhĩa ũyũ atĩrĩrĩ andũ aya githĩ tũikare ta andũ a Ngai nĩ kũruga hamwe kũrĩa hamwe kũhoya Ngai hamwe maũndũ mothe hamwe na inyuĩ atumia nĩ mũkĩ twĩtagwo maitũ na maitũ nĩ kuga ma itũ githĩ ti ithuĩ twĩna ma itũ twĩtu andũ na arũme nao ndimenyaga kũrĩa mwarutire ũhoro ũngĩthi mũciĩ ũkore no mũndũrũme wĩkuo mũtumia nĩ athire handũ arũme othe nginya mũndũ rĩta wĩ haha moiga atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ no niĩ ndĩkuo atĩrĩrĩ atumia githĩ ti ithuĩ andũ na ithuĩ twetwo andũ twĩtue kĩ ũgathiĩ ta mũndũ ũkaria ta mũndũ ũkaihũra ta mũndũ ũkaruga ta mũndũ maũndũ mothe ta mũndũ nginya arũme mekĩre tiki moige aya nĩkĩ rũgamai atumia Women's Guild nĩgetha tũine rwĩmbo rũrũ atumia othe Women's Guild marũgame ta rũgamai atumia acio na nĩ nguongerera hanini njuge atĩrĩrĩ wamenya wĩ mũtumia ona ngo ndũrĩ wa Guild ta rũgama ona erũgama ona irĩtu nĩ marũgame ithi matirĩtuĩka atumia nako mũndũ ũyũ wĩna kĩnanda ta tũhũrĩre rwĩmbo rũu rwa mũtumia ngatha na ndakae gwĩkĩra video ahũre rwĩ audio Mutumia ũrĩa ngatha angĩonekana amuthogora wake nĩ ũkĩrĩte waruru rwĩrĩa ndune ngoga nĩ cia kũhenania naguo thakame wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna mũthuri we nĩ amwĩhokete mũthuri we nĩ akũraine amwĩraga atumia ngatha nĩ aingĩ nowe nĩ ũmakĩrĩte othe ngoga nĩ cia kũhenania naguo thakame wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna arokaga gũkĩra tene kũrĩ ũtukũ akaruga akagagũra andũ ake a nyũmba mũtumia ũcio ngatha ngoga nĩ cia kũhenania naguo thakame wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna Nĩarĩkĩo nĩatumaga nĩaroraga nyũmba yake ndarĩagĩra irio ciake ũgũta mũtumia ũcio ngatha ngoga nĩ cia kũhenania naguo thakame wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna nĩ mũtugi na nĩarĩtha kũrĩ athĩni na arĩa athĩnĩku ciana ciake ciugaga rathimwo maitũ witũ ngoga nĩ cia kũhenania naguo thakame wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna
magai mothe mathĩno mũndũ no aheo nĩ aciari ake ĩndĩ mũtumia ngatha mũgerekereru ũcio oimaga gwĩ Jehova mboga nĩ cia kũhenania naguo thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna Ewe ngatha kona, ewe ngatha kona. Thank you mutumia ngatha. Makofi mengine kwake ta celebrate her. Ni tugukena riu tukimu invite hata wale ambao wanatufuata katika mitandao yetu, nigetha leo rasmi tuingie katika ibada hiyo ya uteuzi na kutumana katika kazi ya wamama. It is my humble duty now to invite National Women's Guild Director Reverend Elizabeth nigetha oke atu oversee ũhoro ũcio tũgĩteithanagia na nigetha ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩre na ũthiũ ũrĩa kwagĩrĩire. Karibu sana. Let us give her a clap as she comes on board. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi wendo wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Good afternoon to all of us. Thank you for coming to grace this occasion. Mwathani aromũrathima mwĩke wega. Njĩtagwo Elizabeth toguo mchungaji agweta na ndĩmũhonoku Jesu nĩ Mwathani na ngakena nĩ tondũ wa kũnyenda na kũhe mweke wa kũmũtungata in that capacity na ngaigua kũnyiha mũno nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga as you given much is expected of you. Koguo nĩ ndĩrathiĩ ngĩthaithaga Ngai andeithie that I will do as per his expectation. Tũkĩte nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Mwathani aheanĩte rũgongo rũrũ rwa timu ĩno ĩikarĩte haha na ngwĩciria tondũ nĩ ndĩgĩa na ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai tũnyihie nĩgetha tũhote kũhonokia mahinda na ira nĩ tũratindire nao na nĩ tũraririe maũndũ maingĩ matwĩgie koguo tũtigũtinda tũgĩcokera. But I want to request mchungaji sasa tuitiwe majina ya wapendwa hawa. Ni secretary wa parokia aitabaya peke yake nio maroka na watu wagoka uke na mundu waku umwe uria uthurite githĩ tũtiraigire a witness rora thurire nigetha arugame thutha waku nigetha tu combine maundu macio mothe by the time ndiroka hau mukorwo already mweset. So karibu secretary. Bwana asifiwe. Tugithikiririe nigetha tukiigue. Grace Waithira Wainaina, Sara Wajamacharia ukarugama please ugiukaga. Grace Waithira Wainaina niwe ucio. Sara Wajamacharia, Jane Wabura Gashehe, Florence Dirango Muigai, Monica Mukami Jogu, Florence Watire Mukoma, Beatrice Kayehe, Mase Wairimo Kairo, Ruse Jerry Kamau, Christine Wajiro Joroge, Ruse Waruguru Joroge, Sara Wajiro Kimani, Esther Mulige Karaja, Helen Wamoyonganga, Beatrice Kerigo Maina, Agnes Mogore Kamunya, Mere Wajiro Monio, Jacinta Mukuhe Waigajo, Nancy Grace Mugoiri Shege, Ruse Jerry Kamuto, Margaret Wajiko Kialie, Fidelis Joki Kemani, Mere Duta Mokuria, Hortensia Wangare Moshiri na Jemima Wajiro Joroge. Tukugite mugiuka you be accompanied. Tukugite ndeto ici itwarane nigetha tuhonokie mahinda. Akorwo mundu waku ahoka please kana ũrĩa wĩtĩtwo nigetha arũgamĩrĩre
mũndũ wĩ haha ũkai na tũkwenda tu just one person nigetha tũtigagĩe na space ĩkũnyiha tondũ nĩ tũrĩruta wĩra wa kũmoha itambaya and therefore we need space. So please try and hurry up so that we save on time. Reke tũgĩe na raini igĩrĩ nĩ ũndũ wa congestion. So raini ya mbere hagĩe na space nĩ ũndũ wa andũ ao. Hiyo ingine hapo nyuma. Create space kidogo, shoka thutha nigetha haha andũ aya magĩe na eneo. Nimesema raini mbili ama hatutatoshea vizuri? Yes, I think we ni raini ĩyo ĩ nyina wa Shiko okani hau ũguo nigetha andũ anyu maikare thutha wanyu. Nataka 2 sets kaha ũguo mbere raini ĩno ĩna itambaya. Ũcio ndarohwo nĩ ũrohwo gĩtambaya ĩni ndũgĩũke haha ingĩra raini-inĩ ĩyo thĩiniĩ nigetha muoneke mwĩ raini-inĩ ĩmwe ũguo. I think ya hapana, nataka hii white zote ziwe kwa raini moja. Oka haha mbere, kuja hapa mbere hivyo ni nigetha tuikare tu a bit orderly. Thank you so much. Reke itũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa aheaga andũ othe arũme na andũ anja, tondũ wa gwĩtwo kũrĩa andũ anja metagwo nakuo nĩguo matungatagĩre Mwathani mĩciĩ-inĩ yao, kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ. Hena mawĩra marĩa mũngĩmũtungatĩra namo mamwe mamo nĩmo maya. Mawĩra nĩ maingĩ but this is just kidogo tu. One, nĩ kũmenyerera wega mĩciĩ yao, gũkenia andũ a nyũmba yao, kũhoya Ngai na gũthiĩ kanitha-inĩ hamwe nao. Na nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe magĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tugaga charity begins at home. Koguo we pray that you have peaceful homes nigetha mũkahota gũtungata hamwe na endwa anyu. Wakerĩ nĩ kũgomanaga hamwe tondũ wa mahoya, kwĩruta ibuku rĩa Ngai nĩguo ũrugarĩ wa ngoro wĩikarage ũkĩongererekaga. Ĩno nĩ fellowship ĩrĩa tũraririe ũhoro wayo, weekly fellowships. Wagatatũ kũhunjia ngumo ya Jesu na ciĩko ona mĩgambo matũũra-inĩ na kanitha-inĩ ona kana ũrutani wa ciana. Haha nĩ harĩ mwarimũ wa Sunday school, arimũ wa Sunday school followers gũtirĩ ona ũmwe. So if you are gifted, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ kĩheo, tũtingĩthomithia ithuothe ciana tondũ tũtihetwo iheo icio. No ngĩigua Mwathani nĩ akũhete kĩheo kĩu gĩa gũthomithia ciana, please wĩrutĩre tondũ mũndũ aheo kĩheo no akorio nĩguo, you will be accountable. So we have been given that provision. Nĩ wega agĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũteithĩtio mwena ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gwĩka ciĩko o ciothe iria ingĩrehe riri na ũthaka thĩinĩ wa kanitha, na tugaga o ta ũrĩa twĩhokeirwo mĩciĩ itũ gũikara wega ona kanitha no ithuĩ twĩhokeirwo, na nĩ tũikaraga tũkĩroraga nĩkĩ gĩtarĩ kuo Ngai angĩtũteithia twĩkire kana tiguo, na tũkarora nginya ũtheru wa kanitha witũ ona kana kwĩ mũndũ mwandĩke ũkĩkora handũ hataikaire wega no wega gũthondeka. Reke tũtige kũherorera atĩ tugage hena mũndũ mwandĩke. Gũteithia airĩtu na ũndũ wa kũmaruta maũndũ marĩa mangĩtũma magatuĩka atumia bata mahinda ma thutha-inĩ. Ĩno nĩyo tũraragia ira ũhoro wa mentorship, na nĩ mũkũririkana nĩ tũraugire atĩ now we have the guide. If you feel that the Lord is leading you to that direction, nĩ wega kuga nigetha Ngai akũhe mweke wa gwĩka ũguo. Gũtũũria mawĩra marĩa mambĩrĩirio nĩ Women's Guild rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani, nĩ tũrĩ mawĩra maingĩ. Even the projects iria cingĩkorwo cirĩ kuo cia Women's Guild, it is our responsibility kũheana support. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgeria kwĩgwatania na atumia thĩ yothe na ũndũ wa mahoya na ũheani wa mbia harĩ mabata ma arĩa marĩ na thĩna. Nĩho tugaga twathiĩ gĩko gĩa tha. Nĩ mũiguaga? Nĩ mũrathiaga? Ĩni. So na gĩko gĩa tha to mũhaka gwĩtanwo. Ona wĩ itũũra-inĩ ũngĩigua ũngĩona Ngai agĩkuorotera wĩke gĩko gĩa tha ĩka. Nĩguo
kana ona harĩa hothe Ngai angĩgĩgũteithia ũkorwo rĩu nĩ gwĩta mũtungatĩri nĩgetha oke atũteithie ũhoro wa mĩhĩtwa nĩtũgũcoka tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Arata aitũ kana ithuothe tũnganĩte thĩinĩ wa kanitha ĩno, andũ aya marũgamĩte mbere ya Ngai na mbere itũ nĩo arĩa mathurĩtwo nĩ ũiguano wa guilt atĩ mehĩtithio matuĩke a guilt. Thutha wa marĩtwa mao gũtwarĩrwo kĩama gĩa succession ya parish ĩno na magĩtĩkĩrwo nĩ kĩama kĩu, nĩ macokete magatũmwo mũciĩ ũyũ kana magathomwo kũrĩ ithuĩ na makagweterwo kĩrĩndĩ gĩothe kĩa parish ĩno, na tondũ nĩ monekete marĩ na ngumo njega, rĩu nĩ tũgũkĩmehĩtithia kuona atĩ onao nĩ mendete ũhoro ũcio. Arata akwa, inyuĩ muoka nĩgetha mũtuo wa guilt, itana mũtua woman's guilt, nĩ bataire nĩ kwamba kũmũria ciũria iria ndue nĩ kanitha ũyũ wa Presbyterian, na inyuĩ mũcokie kana mũnjokerie mwĩ mbere ya Ngai o mũndũ hake, o mũndũ hake. Number 1, andũ acio makĩrĩ thutha wanyu nĩ witnesses o ũrĩa mũkuga. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũkwenda gũtonya ngwatanĩro-inĩ ĩno ya atumia na airĩtu a Kristiano mũtuĩke a memba a guild kũna matarĩgĩaga na ũcuke. Ngorwo nĩguo muge ĩ nĩguo. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũkwenda gũtungatagĩra Mwathani Jesu Kristo wĩra-inĩ o wothe ũrĩa angĩmwĩta mũmũrutĩre. Ngorwo nĩguo muge ĩ nĩguo. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũrĩtuaga atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo wa mbere mĩtũrĩre-inĩ yanyu, naguo ũhoro wanyu nĩguo wa kerĩ. Ngorwo nĩguo muge ĩ nĩguo. Hau anga nĩ hathiĩ thĩ. Director hau hati kenjokere kĩũria kĩu. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũrĩtuaga atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo wa mbere mĩtũrĩre-inĩ yanyu, naguo ũhoro wanyu nĩguo wa kerĩ. Rekei tũhoe. Ĩ Ngai, we nĩwe wĩthurĩire kanitha na ũndũ wa kũheherera Roho waku Mũtheru. Ningĩ nĩwe wĩtaga andũ a kũtungata na a gũtongoragia rũũru rwaku. Tondũ ũcio nĩ twakũrehera andũ aya me haha mbere yaku na mbere ya kanitha waku, wĩtĩkĩre kũmamũkĩra. Twakũhoya atĩ ũmekĩre Roho waku Mũtheru ngoro-inĩ ciao, nĩguo amahotithagie kũruta wĩra ũrĩa mwega ũmetĩire. Wĩtĩkĩre atĩ mĩthiĩre yao na mĩtũrĩre yao ĩtuĩke o ĩrĩa yagĩrĩire andũ aku arĩa ehokeku a kanitha waku. Tũma maikarage marĩ atheru ngoro na magĩe na kĩo gĩa gũtambia ũthamaki waku Ngai. Tũma matũre marĩ ehokeku o nginya gũkua kwao, nĩgetha rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mwega agoka onwo, aya makaheo taji ya ũnene ĩrĩa ĩtomaga. Twagũthaitha ũguo tondũ wa kwĩhoka ũcio ũrĩ mũtwe wa kanitha na nĩwe Jesu Kristo, ũcio Mwathani ona mũhonokia witũ. Ithuothe tuge amen. Nĩ tũgwĩta atongoria arĩa megũkuĩte indo ici nĩgetha marehe indo ici nĩgetha tũirutĩre wĩra kana tũciamũre.
Kanitha nĩ tũkei tũrũgame tũkĩruta wĩra ũyũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, itambaya ici, mabuku maya ma nyĩmbo, ona mabuku maya ma mĩũmbĩre, na kandi, ona indo ici ingĩ ciothe igwĩkĩrwo atumia aya na ikũheo atumia aya. Nĩ twacitigithania na mawĩra mothe ma ndũire kana ma kawaida ma gũkũ thĩ. Ici Mwathani twahoya ũciamũre na ũcitherie, ikinengerwo andũ aya ituĩke ũguni, nĩgetha rĩrĩa moya nyĩmbo ici magĩkũinĩra makonaga riri waku ngoro-inĩ ciao. Rĩrĩa moya mbuku ici nĩgetha maithome, imatongorie ũhoro wa mĩhĩtwa ĩyo makwĩhĩtĩra, makonaga ũteithio na ngoro ciao ikaiguithĩka ũhoro wa gũtũũra marĩ arũmĩrĩri egaku. Itambaya ici ikĩohwo ciongo ciao, reke citũũre o cionanagia riri waku tu. Na rĩrĩa macioha ũgatũma kũrĩa guothe marĩgeragĩra, riri waku ũkonekana. Ndũkanareke mũtumia wothe ũkuoya indo ici no kuohwo gĩtambaya gĩkĩ agagũconorithia, either mũciĩ-inĩ gwake kana matũũra-inĩ kana kũrĩa guothe ũngĩmeta mathiĩ makahunjie ngumo yaku. Twakĩamũrĩithia indo ici na twaihoera rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Director, rĩu ngwĩciria aya andũ matigio handũ hamwe, rĩu kũu kũngĩ nĩ gwaku. Nĩ tũkwenda kwambĩrĩria wĩra wa kũmuoha itambaya, na tũtanamba kwĩoha itambaya nĩ wega tu o twĩririkania atĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ aigua ena mwĩto nĩ wega kũririkanaga nĩ mwĩte. Gĩtiguo? Tondũ tukaga members of Women's Guild nĩ atumia na airĩtu, no ti othe matuĩkaga. Ona mũndũ atarĩ na mũhingo, koguo is a calling. Koguo ti andũ othe mangĩtwo thĩinĩ wa ministry ĩno, na ũngĩtwo we wĩigue nĩ wetwo, nĩ wega kũririkanaga wherever you are and whatever you do that you have been called. Tũcoke tũririkane atĩ kĩrĩa Mwathani abataraga harĩ andũ arĩa othe ete nĩ kwĩhokeka, faithfulness thĩinĩ wa mĩhĩtwa ĩyo woya, faithfulness thĩinĩ wa wĩra, faithfulness in all the services iria Mwathani angĩgwĩta. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga that when you are faithful with little things, he will entrust you with greater things. So kĩgeranio gĩkĩrĩ little things, tero cio mũrigai-inĩ little things. Na no little things nĩcio tũiraga, ithuĩ twendaga maũndũ manene, but in little things, that is where our promotion comes from. So be faithful with the little things, and the very first thing nĩ mĩhĩtwa mweka atĩa? The 3 vows icio muoya. Then kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, wĩra ũrĩa twĩnogagia naguo ti wa tũhũ, tũkĩruta twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ithuĩ ũrĩa tũrutagĩra wĩra nĩonaga, ona rĩrĩa andũ arĩa angĩ matarona, ona rĩrĩa andũ arĩa angĩ matara appreciate, ona rĩrĩa andũ arĩa angĩ mara criticize wĩra waku, as long as you do it with a clean heart, kũrĩ Ngai wĩra ũcio nĩ appreciated. Koguo wĩra ũrĩa mũkwĩnogia naguo tondũ muoka wĩra ti wa tũhũ, akorwo mũkaũruta mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. No mũgĩkĩũruta mwĩ nja ya Mwathani, rĩu hatirĩ kĩguni na hatirĩ kĩrathimo. So may the Lord bless you as you come into this fellowship. Ũkai mũrute wĩra hamwe na ithuĩ, come and add value to our fellowship. Now andũ acio marũgamĩte thutha wanyu, amwe nĩ athuri anyu, arĩa angĩ nĩ members of the family, twamũhoya oro ũguo mũrũgamĩte thutha wa andũ acio, in solidarity teithiai andũ aya gũtungata. By all means, akorwo nĩ rũtha arakũhoya we mũhe tu, onakorwo nĩ arakũhoete ira, ta rĩu rĩrĩa twĩna guild week nĩ tumagĩra mũno, please ndũkanoge nĩ kũhoywo rũtha na ndũkamũime rũtha, tondũ nĩ woigire nĩ wetĩkĩra atuĩke ndungata ya Ngai
support her by all means. Aikorwo nĩ indo irendeka na wĩnacio tiga kũreka thĩnĩke mũhe nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nacio irathimo nĩ irĩmũrũmagĩrĩra, Ngai aromwĩka wega. So nĩ tondũ twĩna arekio a presbytery ya it is Royal Presbytery nĩ kwenda welcome haha na nĩ tũrĩ na council ya Mũkũyũ Parish matongoretio nĩ Chair Lady together with the patrons. Andũ ate ingĩ o mũndũ angĩoya mũndũ ũmwe nĩ twarĩkia wĩra. So wona woha mũndũ gĩtambaya ũmũnengera indo ici ciake tũgũtigio certificate nĩcio tũrĩmane harĩa mũthia. Na niĩ tondũ hatirĩ mũirĩtu niĩ nyendaga kuoha airĩtu mũno tondũ nĩ njũĩ tũirĩtu tituoneki, koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndona kairĩtu gakoragwo rĩngĩ ge kamwe, this time gũtirĩ, no nĩ ndahoya hĩndĩ ĩngĩ gũkagĩa na at least airĩtu several. No kwĩna elder niĩ nĩwe nguoha na nĩ kũrĩ na spouse wa elder spouse wa elder rĩ kwenda ku invite mũtumia wa mchungaji oke atuohere spouse ũcio wa elder, then the rest of us na nĩ harĩ ũrĩa aretwo mũirĩtu ũyũ wa mami wa kũrĩa engineer nĩ ũyũ Mrs. Mary Mbogwa nĩ ũkuoha this lady nĩgetha there's another spouse spouse nĩ oho nĩ patron nĩguo tũgayane wĩra ũguo. Then the rest of us na tikuga inyuĩ you are not important, you are all important. Ona korwo ndahota ingĩ muoha inyuothe no rĩu rĩ ti wega gũkĩruta wĩra ndĩ wiki, twĩna aruti a wĩra aingĩ ũguo. So karibuni wale ambao mnajua tunafanya hii kazi, uchukue mmoja ufunge mpatie vitu zake arudi mahali alikuwa, tungoje the next step. Na nĩngũria team ya praise mũtũteithie na praises. No nĩngũria tumia rĩothe mokire Women's Guild rũgamai harĩa hothe mũrĩ. Ici ciana nĩ ithuĩ tũraciarĩrĩrwo kana nĩ cia parish yanyu kana ti cia parish yanyu, nĩ a fellowship itũ ya Women's Guild. Koguo tũteithanie gũkũngũĩra wĩra ũyũ na tũwĩkĩre riri o torĩa Mwathani egũtũhotithia. So go ahead. Ngatho ici ndacitũma wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku ima mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya nditina ndihũ nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ ũndũ niĩ ingĩkiuga nĩguonete ciama nene ũkariga gĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ twaiga ngumo na ũgociro gũcokerera ĩni ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko
igũrũ rĩa twoiga ngumo na ũgociro gũcoke rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matigota twoiga ngumo na ũgociro gũcokerera tuge ngumo na ũgociro gũcokere ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ ĩni ngumo na ũgociro gũcokere manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie nake akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ĩni ngumo na ũgociro gũcokerera tuge ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ĩni ngumo na ũgociro gũcokerera ĩni ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera tũtitũragio nĩ maũndũ arĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩkĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime nĩkĩ tondũ nĩ Jehova ũrathama wapi shangwe na vigelegele na ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo tiumbũraga tũrĩ ahotani tũtiumbũraga gũthira ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime nĩkĩ tondũ nĩ Jehova ũrathama kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ kũndũ gũkũ kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya siku ya leo ni ya kufana zaidi haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba gwĩkĩamũrano mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba gwĩkĩamũrano mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba gwĩkĩamũrano mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba tũroiga haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya twasherehekea siku ya leo haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba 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 nĩ arogocwo ndĩreciria nĩ twarĩkia koguo cokai ũrĩa muma as you are excuse me gĩkĩ gĩtambaya gĩkagĩrwo haha ngingo-inĩ ũmwĩkĩre ngingo as we are doing the rest koguo andũ a presbytery arĩa makũrutaga
wĩra ũcio na council cokai mwena ũyũ na inyuĩ arĩa muoho itamba mũcoke ũrĩa muma nĩgetha tũrĩkie. Inyuĩ mũrahũrana mbica, hũranai mbica baadaye, time ya picha imekwisha. Nilikuwa nimewapatia dakika chache lakini zimeisha. Hatuwezi kaa hapo sana kwa sababu bado tuko kwa ibada. Shoka yule ya muma as you are. Kaskafu ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta skafu ĩyo. Please, you should note that. Inyuĩ atongoria. Skafu ĩyo hagwo ngingo. Na kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere skafu ĩyo ũthi wũige rĩu nĩ arĩkia wĩra. No thaa ici ndĩrĩ arĩkia wĩra. Na wona wathiĩ nayo mũciĩ ndũkanengere mũndũ ũngĩ. Ũreke ũcio ũngĩ nake athogore. Mũtiare raini wega ta ũrĩa muma. Karaini kega. Mũreke ũcio ũngĩ athogorere. So, kwĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. You're supposed to have 4 things as per now. Harĩ mũndũ ũtarĩ na ibuku na kĩrĩa nĩ anengererio harĩa. There is a lady there ambaye hana. So, akonayo, kondani, akonayo. Haya, I want you to turn now, kuri ũcio kũrehire. Mũhũgũkĩre ũmũrore macho kwa macho. Ũmũrie ũranionaje? Kaĩ mũndũ waku arire? Athire kũ wĩra ũtakĩrĩ ũrarĩka? Wĩtagwo atĩa tũkwethere? Sanwa George Ndoke. George, aya, ndona ũkĩũgũikarĩte thĩ. George siukuje. Unaitwa nani? George Sani ya Nyambura kuja. Kazi jaisha. Ndio huyo anakuja. Haya harakisha George. George alikuwa amemalizana nawe. Unajua watu hataki kukaa sana. Anashinda didi tutashita hapa tukifanya. So George kaa hivyo muangaliane na mamako. Ako smart? Are you sure? Sure. Okay, good. Sasa nataka usalimie huyo na ile salamu inamfaa kulingana na yeye ni nani. Salimianeni na zile salamu zinamfaa. Najua ninaweza kusema visivyo. Ile salamu inafaa huyo mtu umsalimie, mwambie congratulations and also promise to support that person. Mwambie you have my support. Sawa. Thank you very much. Sasa rudi tan nioguo muti gwetindo hau. Ngai cio re pogoti kwa idadi ya mbere. Aya. Now thank you so much. You look beautiful. Indo icio twa munere mutigathie kuiga. Kafuku kau kwanza ka blue kau. Kaona kafuku kau ka blue. I hope uretirie kafuku kau kuringana na lugha ĩrĩa uhotaga guthoma. Aiko nĩ ga gĩthũngũ na nduhotanaga na gĩthũngũ ndugakahuthire gacokie umere makurehere ga Gĩkũyũ. Ko nĩ ũthoma Gĩkũyũ. Nigetha uthome mawatho. Gĩtũ tiraugire nyũmba ĩno itũ nĩ ĩrĩ watho. Ĩno ndĩũkaga mũndũ ndokaga ũrĩa kwenda nĩ ĩrĩ watho, uthome watho ũcio. Nigetha ũnyite, nigetha ndũkahĩtie njĩra. Tondũ mũndũ angĩhĩtia njĩra ugaga ndiaũĩ, kwĩragwo ignorance is no defense. So learn, read, understand so that you'll be able to follow very easily. So this time I want to invite them to Gaji. Nigetha oke declare now that you have all the items that you are now members of the Women's Guild. Kanisa tusimame zote in the honor of this commissioning service with our beautiful ladies in front and also before God. Rĩu inyuĩ atumia aya muoho itambaya rĩu nĩ ndoimbũra rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu Kristo ũrĩa wĩ mũtwe wa kanitha atĩ inyuĩ nĩ mwatuĩka athirito a Women's Guild. Shangwe na vigeregere kwa Bwana. Gĩtũmi-inĩ kĩu kũmũria mũturie maruto itũ ndĩngĩmũigana inyuothe. Rĩu
gũtirĩ ona ũmwe ũgũturĩria muto, nyote mtakuwa kitu kimoja. Ngai wakwa niĩ nĩingegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtarĩ kwana njata weri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mchungaji. Rĩu Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, owe mwathani witũ Jesu akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga-rĩ, arotũma inyuĩ mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega, nĩgetha inyuĩ mwĩkage o ũrĩa we endaga, nake aroeka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesu Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia, nake arogocagwo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge amen. No mũrũgame nĩgetha rĩu tũũria cio gwĩciria nĩ twĩte cancel. Ndiũĩ kana tũkũiganĩra haha. Think we can. Tũkũiganĩra. Ta mwĩguciei ũguo. Aya inyuĩ mũkũmarũgamĩrĩire mwambe mũstep mwena ũrĩa ũngĩ, aya moke in front nĩgetha mũrĩ makua mũikare thĩ nao kana mũmatware harĩa megũikarĩte. Mũtigathiĩ kũraihu, nĩ mũkũtwarĩkania na mũndũ, koya mũndũ waku ũkamũtwara harĩa agĩrĩire gũikara. Tiguo cancel kana tiguo director. Let us get the executive and the patron wa parish and also gĩtĩo kĩa Mrs. Mbogua noke hau after mchungaji na patron kana hau after mchungaji. Kanitha ũyũ ũngĩ no tũikare thĩ nĩ ũndũ wa congestion ya gĩikaro gĩkĩ. Athuri a kanitha mwĩtĩkĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ patron tondũ wa congestion, no tũreme nĩ kũiganĩra haha ũguo. Koguo tũgwĩtĩrwo rĩtwa nĩgetha twathiathia hau, nĩgetha rĩu niĩ no kũmũgeithia ngũmũgeithia mwamũkĩrwo ngwatanĩro-inĩ ĩno. Then I will hand over your certificate muheo kuma kwĩ National Women's Guild Director. Bwana asifiwe. Congratulations. Florence Dirango Muigai, Monica Mukami Jogu, Grace Waithera Wainaina,
na Solomon. Grace Waithera Wainaina. Sala Wanja Macharia. Sarah Wanja. Jane Wabura Gashehe. Florence Watere Mukoma. Mase Wairimo Cairo. Ruse Jerry Kamau. Christine Wanjiro Joroge. Ruse Warogoro Joroge. Nancy Grace Mugoiri Chege. Ruse Jerry Kamuto. Esther Jerry Moita. Esther Jerry Moita. Esther Jerry Moita. Fidelis Joki Kemani. Mere Duta Mukuria. Hortensia Wangari Kariuki. Jemima Wanjiro Joroge. Jacinta Mokuhe Waiganjo. Mere Wanjiro Monio. Mere Wanjiro Monio. Agnes Mogole Kamunya. Beatrice Keligo Maina. Beatrice Keligo Maina. Helen Wamoyo Nganga. Esther Molege Karanja.
Sala Wanjiru Kimani. Nigetha to minimize utemahinda. Haya. Aya nĩ arĩa marokĩrwo baji. Janet Wairimu Gĩthĩnji. Janet Wairimu Gĩthĩnji. Tabitha Muthoni Wahio. Elishiba Muthoni Gĩcũrũ. Naomi Wanjiko Kuria. Salome Kamedi Kimotho. Elizabeth Wairimu Kegiri. Sorry. Gladys Muthoni Mugweru. Nancy Muthoni Jeru. Mere Wangale Nganga. Benedicta Wanjiko Kanyere. Beth Wangoi Jogona. Catherine Kagendo Karanja. Ruse Njoki Kimata. Ruth Wanjiko Mushiri. Maureen Jerry Githiora. Faith Muthoni Joroge. Phyllis Wamboi Mungai. Gradwell Jerry Nganga. Ann Wanjiro Gadhogo. Grace Nyokabi Machalia. Irene Wanjiro Ngojiri. And Charity Wanjiko Kangede. Thank you, our secretary. Hi. Songa hivyo ndio hawa wa. Kana tugithira inigire. Yeah, let's do 2 lines. Hau ni mwaihura muno. Let's do 2 lines. Thank you. We also want to congratulate you. Nĩtondũ wa gũkinyia this other stage. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩanyu rĩa mũico rĩrĩa mũgirũndi arutagĩrwo muoyo. Nĩtwanyita. Tũraugire rĩu rĩngĩ mũndũ akarutĩrwo hĩndĩ wengĩ harĩa tuoyaga guoko ũguo na hĩndĩ ĩyo ndũgagĩkorwo ũkĩigua. So we want to thank God ati nĩ mwakinyia ihinda rĩa irũngo rĩa igongona rĩa mũico. Tumwĩre ati ũhoro wa kũbungwo baji constitution itũ yugaga you qualify kũbungwo baji, na no wega ona arĩa maigue na ngwĩciria no ndĩraugĩte ũguo ira angĩkorwo mĩhĩtwa ĩrĩa woire tatũ nĩ ũtũrĩte ũrũmĩrĩire. Ĩtiguo rĩu nĩ wega kwĩũria kana no ũgĩtũire ũrũmĩrĩire nigetha ona we ngoro-inĩ yaku ũigua atĩ ti-itherũ nĩ ma ũndũ ndĩrekĩrwo nĩ ũrĩa wagĩrĩire mahinda maya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tugaga mũndũ nĩ atuĩka full member. So in other words rĩu nĩ mwakinya irũngo rĩrĩa rĩa maturity, na mũndũ ũkinya irũngo rĩa maturity nĩ kĩeka githitwa gũgĩciara maciaro. So continue becoming productive thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani so that Ngai eyonere maciaro marĩa aretha thĩinĩ wanyu. Baji ĩyo mũkũbungwo nĩ ya igongona. So wherever you go, wherever you are, as long as nĩ ũrekĩra gĩtambaya gĩkĩ ũkaririkanaga gwĩka atĩa
wikira baji na toroigire ingiura wiki atia ugure ingi uguo tu na ukagĩigĩrĩ kana ithatu tondu we Ngai nĩ agũteithĩtie no uhote nigetha just in case one is lost, you are able to replace immediately. So God bless you. We look forward to seeing you even working harder. Don't relax ati tondu nĩ wakinya mwisho. Remember you still have your vows and God is watching. So work hard, serve the Lord with gladness. Na mwathani nĩ egũthiĩ na mbere kũmũrathima. Thank you endwa andũ aya. No muthiete wega nĩ mũmanyitĩrĩire Ngai aromũrathima. We still pray that you support them to the very end. Nginya rĩrĩa mwathani akameta mathiĩ makahurũke thutha wa kũruta wĩra mũnene. Mchungaji, sasa tunaweza kuombea alafu tuendelee. Tusimameni kanisa mara tena ili tuombe na hawa wapendwa. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo tũkũnengera ngoro ici na andũ aya marũgamĩte mbere yaku nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa gwĩkĩrwo bini kana baji nigetha ihinda rĩrĩ mwathani mararirikana ũrĩa mehĩtire na ũrĩa matũrĩte mathingatĩte mĩhĩtwa ĩyo kũgerera kwĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa Women's Guild. Nĩ tũgũgũthaitha ũmerũhĩrie hinya wa mĩhĩtwa ĩyo nigetha Ngai ihinda rĩrĩ megwĩkĩrwo baji onacio ngoro ciao rĩu ũciohithanie nawe matũre marĩ aku kũna mategũcoka na thutha na matekũnyihanyihĩrwo nĩ hinya wa ũtungata. Tũhoya mairigĩre hamwe na mĩciĩ yao no maririkane onacio baji icio megwĩkĩrwo reke itũre ciaragia ngoro-inĩ ciao na imaragĩria atĩ aya nĩete na magetĩrwo wĩra mũtheru. Kĩmatungate no monekanĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Wengine tunaweza keti. Tiga Women's Guild achio. Praise and worship continue. Members of Women's Guild rugamai rĩngĩ gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ngũmũhete nginya tũrĩkie. Continue. Haha nĩ harĩ elder. Hakuna elder. Spouse wa elder. Hakuna. Gateri Bwana Macharia mũndũ waku, yes, cio no tũmũhe gĩtĩo kĩu.
ndorore baji yaku kana nĩ inamĩte. Akorwo nĩ inamĩte ũnyonie nũ wa kũbunga. Ũnyonie. Akorwo gataurũ gatirorete thĩ. He mũndũ ndĩrona ta baji yake ĩtaikaire wega. Eni, nyonire tene. Ũcio iko sawa? Iko sawa? Tengeneze. Unajua tukikufunga hivyo utafikiria ndivyo inafungagwa. So itakuwa imeinama kila wakati. Gatauro neko karora gathi. Sawa sawa. Uko sawa? Thank you so much. Haya, shoka yoria muma as you are. Handu haria mundu oima. Gũkĩra ũcio ũkũrũgamĩrĩire. Wambia mwĩre nĩ thank you. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngakinya hau coke mũgeithie ngeithia imwagĩrĩire. Thank you. Let us appreciate this team. Amen. Amina. Leo tukuria. Mchungaji, andũ aya nĩtũkũmageithia onao. Naya matirĩ na certificate. Tondũ mlikuwa mmesoma hii kitu? Hapana. Nyinyi mlisoma lini? Na sikuwaona kwa darasa. Mlikuja? Nyinyi mlikuwa wa before? Unajua hata mimi nilikuwa wa before. Haya. Just the executive ukaitwo mageithie nigetha twamageithia mutigũikara thĩ mũgũcoka haha nigetha twĩre atumia the women's guild marũgame tuine rwĩmbo rwako. No your spouses wataketi chini. Sasa tubaki women's guild wamesimama peke yao. Praise team. Nĩkũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga. No nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga. No nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Na niĩ nĩngũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova nĩgetha mũtikanorwo nĩ hinya. Gũtirĩ hĩndĩ inyuĩ mũgaconoka. Nĩtuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ
yao. Wazee mnaweza kuketi chini. Kama wewe si Women's Guild unaweza kuketi chini kwa sasa. Kama uko juu wa Women's Guild msimame ili tuimbe wimbo wetu, tukaribishe hawa katika ushirika wetu. Sawa? Wegai morio naro homo veru moigui gania tuhe So when we are giving God any service or any sacrifice, we give him the best. Sawa sawa. So thank you so much. Tunaweza kuketi, mchungaji tumemaliza. Bwana asifiwe. Magaikara thĩ tũhũrĩre atungatĩri aitũ rũhĩ nĩ kũruta wĩra mwega ũguo. Ngai witũ nĩ gũtũhe igongona rĩega ũguo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ twakena na nĩ tũcokeirie Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte. Rĩu nĩ tũkũrutĩra Ngai iheo iria tũkire nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Wanjohi. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ũguo twerwo nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa wĩra mwega warutĩka na nĩ tũkuga nĩ wega na kũrehe indo citũ na nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ historical. It is the first one in Mũkũyũ parish. No ũkĩongongerere nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Women's Guild from various districts kindly come. Ready? Kujeni. Virishiba. Kujeni. Let's have representatives of the district from the Women's Guild. Shalom, El Shaddai, Berea. Na no tũkũruta iheo cia mĩthemba ĩngĩ ta tithe, ushers tũteithie ikũheana bahasha. Wakorwo wĩna Thanksgiving, you are allowed to come. Nĩ tũkũheana nĩ ũndũ wa bereavement ya family ĩrucĩte mũciari. Reri bado. Madam Sarah, because of the bereavement, Riverside bado, Riverside, and El Shaddai bado.
El Shaddai bado. Tusonge tafadhali, tusonge mwisho. Tusonge. Praise no mutuhero iboto abelelio ni choir. Kindly let us start from here. Please let us start from here. Pay bill, tuna pay bill. It's on the screen. 856, 157. Ageni mundu no ekire o haria angikira ageni twikire o haria hangikuguciriria ageni aitu. kana iheo ingĩ ta Thanksgiving tukumuria murugame thutha wa aya mari haha mbere nigetha tucokerie Ngai ngatho ukai nigetha twire Ngai ni wega. Rugamai kanitha nigetha tuhoe. Kei tuhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku mũno Mwathani nĩ tondũ nĩwe watukinyia haha tũrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathima Jehova. Ona ningĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte treasured possession. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ o harĩa rĩambĩrĩirie kũharĩrĩrio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Ona ningĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũiga twĩna good health.
na nigetha tuone muthenya uyu Jehova. Thengio na nĩ gũtũrehera ũingĩ wa arata ona andũ arĩa twĩtanĩtio nao nigetha matuĩke witnesses atĩ we nĩ ũrathimaga. Ũrokĩgocwo na ũrokumio Ngai nĩ tondũ ona nĩ ũtũheire indo cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai nĩ tondũ ona bũrũri witũ ũhanĩte ũrĩa ũhanĩte Ngai no ũratũrathima. Nĩ ũrathimĩte mawĩra maitũ, ũkarathima mĩgũnda itũ, ona ningĩ mawĩra marĩa tũrutaga we Jehova ũgatũhe hinya wa kũruta. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mathaa maya. Twahoya Jehova ici ũciamũre na nĩgetha irute wĩra mwega gũgũkenia, nayo glory ĩtuĩke ya gũgũcokera Jehova. Nĩtwerekereria na kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe hinya, tuthiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra Ngai witũ nawe ũkĩrĩrĩrie gũtuĩka wega. Ũrogocwo na ũrokumio tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi mahinda me mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahoya ningĩ nĩtwetĩkia. Amen. Thank you so much, Elder Wajohi. Like I appreciate. Leo tũgũkĩra tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ithoma rĩa mbere o magĩikaraga thĩ rĩkuma thĩinĩ wa buku ya Joshua, buku theru ya Joshua, 6 kamũhari ka mbere nginyaga 21 na Ahibirania 11 kamũhari ka 30 nginya ka 31. Karibu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mũrĩ Mũthoni wa Mbogo na ndĩ mũira wa Jesũ nĩ ahonokagia ehia na nĩ andũrĩtie na wega wake na nĩ ndĩmuonete mũtũrĩre-inĩ wakwa kaba gũtungata Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini tondũ wakũra ndũkahota gũtungata. Bwana asifiwe. Tũgũthoma Joshua 6 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya 21 na arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 260 na 268. Mũngĩkora monete no tũthome. Kei tũthome twĩ hamwe. Na rĩrĩ itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waumaga nja, ona gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ. Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩrĩ, ta rora itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo ona njamba iria irĩ hinya ciarĩo na nĩ gũthiũrũrũka mũkũrĩthiũrũrũka andũ anyu othe ona ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio rĩ mũwĩke matukũ 6 na athĩnjĩri Ngai 7 magatongoria ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro 7 mathondeketwo mahĩa cia ndũrũme. Naguo mũthenya wa 7 mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita 7. Nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao. Na nĩ gũgagĩtuĩka atĩ rĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ gũgatuĩka na nĩ gũgatuĩka atĩ rĩrĩa makahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro rĩ, hĩndĩ ĩyo yothe rĩanĩrĩra inene mũno, naruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagwa biũ rũiganane thĩ o hau rũrĩ
Nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonye itũũra athiĩ mbere o kũrĩa arorete. Mũhari wa 6. Nake Joshua wa Nuni agĩgĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai 7 thĩinĩ wanyu makue macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme matongoretio ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nao magĩgĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra, nao andũ arĩa meyohete indo ciao cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Gũgĩgĩtuĩka o ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio, athĩnjĩri Ngai acio 7 magĩthiĩ makuĩte macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova. Nao magĩkĩhuha macoro macio, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra. Nao andũ arĩa meyohete indo ciao cia ita magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio mahuhaga macoro macio, naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩmarũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro macio. Nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwanĩrĩre kana mũreke mũgambo yanyu ĩiguo, ona kiugo ona kĩmwe kiume tũnua twanyu, nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũgakĩanĩrĩra. Agĩgĩthiũrũrũkithia ithandũkũ rĩa Jehova, agĩthiũrũrũkithia ithandũkũ rĩa Jehova itũũra rĩu ithiũrũrũkĩtio o rĩmwe. Magĩgĩcoka kĩraro-inĩ kĩao makĩrara ho. Nake Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, athĩnjĩri Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Ningĩ athĩnjĩri Ngai 7 acio makuĩte macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme mbere ya ithandũkũ rĩu, na ithandũkũ rĩu rĩa Jehova magĩthiĩ oro ũguo mbere mategũtigithia, makĩhuhaga macoro mao. Nao andũ acio meyohete indo icio cia ita magĩtongoria, naguo mũrũrũngano wa acio marĩ thutha ũkĩmarũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro. Naguo mũthenya wa 2 magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe, magĩcoka kĩraro-inĩ, magĩgĩka o ta ũguo matukũ 6. Na gũgĩkinya atĩ mũthenya wa 7 makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, ruoro rũgĩtema, magĩthiũrũrũka itũũra rĩu, magĩthiũrũrũka maita 7, magĩthiũrũrũka o hau itũũra rĩu. Tũcokere hau. Na gũgĩkinya atĩ mũthenya wa 7 makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, ruoro rũgĩtema, magĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka 7 o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki mathiũrũrũka 7. Na gũgĩkinya atĩ ithiũrũrũka rĩa 7 rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio-rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio-rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu anĩrĩrai mũno, nĩ ũndũ Jehova nĩamũhete itũũra rĩrĩ, narĩo itũũra rĩu-rĩ nĩrĩkwamũrwo
nĩ ũndũ tũcokere nĩ ũndũ ũcio rĩ Jehova nĩ amũhete itũũra rĩrĩ narĩo itũũra rĩu nĩ rĩkwamũrwo nĩ Jehova nĩ rĩkwamũrĩrwo Jehova rĩa kũninwo rĩo rĩene hamwe na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki mũka ũcio wa mũmaraya nowe ũgũtũũrio muoyo we mwene ona andũ arĩa othe me hamwe nake nyũmba nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twareketie kuo rĩ no rĩrĩ wĩmenyererei mũtikanahutie indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo nĩgetha hihi mwarĩkia gũciamũra mũtigacoke kuoya kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa indo icio ciamũrĩtwo nĩ ũndũ rĩ mũngĩka ũguo nĩ mũgũtũma andũ othe a kĩraro gĩa Isiraeli magwatwo nĩ kĩrumi ona mĩnyarirĩko no rĩrĩ betha yothe ona thahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera nĩ ciamũrĩirwo Jehova nĩcio igatwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova. Tondũ ũcio rĩ andũ magĩkĩanĩrĩra mũno nao athĩnjĩri Ngai makĩhuha macaro mao nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra inene naruo rũthingo rũkĩgwa biũ rũkĩaragana thĩ ona hau rwarĩ o nginya andũ acio othe mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete mbere ya hau arĩ nao magĩtunyana itũũra rĩu. Mwathani agocwo kanitha tũgũthiĩ na mbere na gũthoma tũgũthoma ibuku rĩa Ahibirania Hebrew 11 kuma 30 tũgũthoma 30 na 31. Niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Martha na ndĩ mwĩra wa Kristo nĩ ahonoketie. Mũtiranjigua poleni sana. Njĩtagwo Martha na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Tũrathoma Hebrew 11 30 na 31 na nĩ tũkwambĩrĩria. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ njirigo cia mahiga iria cia Jericho nĩ ciagũire ciarĩkia gũthiũrũrũkwo matukũ 7. 31 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Rahabu mũka ũrĩa warĩ maraya ndaigana kũninwo na andũ arĩa aremi nĩ ũndũ nĩ agwatire athigani arĩa ageni hatarĩ furuga. Mwathani arathime ciugo ciake. Wetu apigiwe makofi. Keithirio cio ngĩ mwere nĩ kwega ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ kwega kũhana ũguo. Na Mwathani nĩ mwega. Twerekeire kũigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ũndũ wa flow ya ũhoro ũcio nĩ mũrona mbere hena mũtungatĩri woka Bwana Macharia nĩ tũmũĩ. Nĩ arũgamia tũgeithie tu nĩgetha after that
korwo atĩ nĩ tũkũrenga ũhoro ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Let me see those beautiful hands in the hands of the Lord. Nĩma mũthenya ũyũ nĩ mũnene nĩ ũndũ ona niĩ nĩ ũneneheire ngũkĩte kũrũgama na mwendwa wakwa Mrs. Macharia no arũgame amũgeithie harĩa ikarĩte harĩa ũguo. Nĩ egwĩkagĩrwo bini ũmũthĩ na onakwo tũtungataga kũrĩa Ruai East Parish. She chose gwĩkĩrĩrwo baji gũkũ ũguo tũkĩrĩa gũkũ biũ. Ngai wa mũrathime thomaga Birishiba District. Amen. Nĩ members yakwa acio koguo rĩrĩa makĩrĩ gũkũ nĩ niĩ mũtungatĩri wao na atikoragwo na kĩũria hau. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrona mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Sobinga ageithania arĩ o hau. Amina. Tũrũgame nĩgetha tũ-invite mũtungatĩri Reverend Elizabeth nĩwe gũtũrĩithia mathaa maya na kiugo kĩa Ngai gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Praise team. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Twathĩkano tũrathimwo twaga kũgĩa na Ngai. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩ cia tawa na tũtikarĩtinio, ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Aria na ngoro citũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũthikĩrĩirie, ona niĩ ũhũthĩre tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare ithĩ. O rĩngĩ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. I can see it is past lunch time, no nĩ ndĩretĩkia atĩ Mwathani nĩ egũtũhe grace ya gũthikĩrĩria kiugo gĩake, because it is a climax of all that we have done. Praise the Lord. Njokerie mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria njũke nĩgetha tũrute wĩra nake gĩikaro gĩkĩ, na niĩ ndĩ mũkenu nĩ kuona wĩra wa Ngai no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩtheremaga. Njoke njuge atĩ Mrs. Mary Mbogwa ũrĩa warĩ Rift Valley Regional Guild Organizer, nĩ wega mũmenye niĩ nĩwe wanjohire gĩtambaya ndĩ mũirĩtu a long time ago, na tondũ tumĩte kũmwe twarĩ a presbytery monokorwo rĩu nĩ yakĩgairwo, tũimĩte Elbagon Presbytery, kwoguo ona thĩinĩ wa
presbytery yo nĩ marutaga wĩra na my father. My late father was also an elder, so they were elders in the same presbytery. Na no wega mũmenye atĩ nowe watinirie keki hĩndĩ ya ũhiki witũ. Na twacoka twarigitha Thama hatha tondũ nĩ mũtwarigithathire ithuĩ na mũtungatĩri Wilson tũrĩ andũ a mapacha. Nĩ okire kuona tũmahatha tũu twĩrĩ ũguo na o mahatha akĩmũrehera kĩheo gĩake. Si amefanya kazi na amenilea na mimi ndio mimi hapa sasa. Ninashukuru Mungu kwa umbali amenileta. Department ito no ĩrathiĩ na mbere wega no tũthiĩte tũkũrĩte, we thank God. Ndikwenda gũtinda ngiuga ũguo tondũ nĩ ndĩrerire atumia aya harĩa tũkinyĩte na ndĩramera indo cia wĩra iria Ngai atũteithĩtie gũkorwo nacio nĩgetha wĩra ũhũthe. Rĩu wĩra kazi iko kwenyu sasa, mfanye kazi ya Bwana. Ndĩrenda gũthiĩ straight to the word na nĩnjũkire na our daughter etagwo Emma. Nĩ ndĩreciria harvestire na nĩ aranjigua. Emma is our last born. Twarigitha Thama hatha nĩ twambire tũkĩhurũka ngawe tũmarere nĩ ũrĩa matũrĩragĩra. Tũkĩigua ta tũngĩenda gũkinyia hau no Mwathani agĩtũhe neema ya kangĩ kamwe. Kwoguo karĩ o area nĩ kamũ brigade, kwoguo ako area na nĩ andehaga kaingĩ rĩrĩa ndĩroka wĩra ũyũ. So I want to speak about choosing the path of obedience. Choosing the path of obedience. Na theme ito ya mwaka ũyũ ĩrĩa Ngai aratũheire ĩroiga a treasured possession ready for service. That theme yumĩte thĩinĩ wa Exodus 19 verse 5 ĩrĩa yugaga if you obey me fully and keep my covenant, then you will be to me a treasured possession, a kingdom of priests and a holy nation. That is our theme this year. So nĩ ndĩrenda gũikara ngĩtambũrũkagia theme ĩyo tondũ ũcio nĩguo wĩra ũmwe wa mawĩra marĩa ndutaga. Atĩ theme itũ ndĩthiragĩra guild week-inĩ tũgekĩrĩra gaturumo. Nĩ theme ĩtwaranaga na ithuĩ mwaka wothe. So wherever we are, I want to encourage you, speak about this theme. Nĩgetha andũ mamenyite wega na andũ mashapwo nĩyo. So I want to talk about obedience. So verse 5 ya theme ĩtĩroga if you obey me fully. Ndĩrenda underline rĩtwa fully. If you obey me fully. Na ndĩrenda tũrore character wĩtagwo Joshua. Joshua ũrĩa tũĩ etagwo the son of Nun, whose name means Yahweh saves. Na rĩtwa rĩake na rĩa Jesu in the Hebrew language riumĩte from the same root word. So Joshua and Jesus, they come from the same root word, Yeshua. Na arĩ mũteithĩrĩria wa Musa nĩ tũĩ ũguo. Kuma rĩrĩa moimire Egypt magĩũka magĩcross the Red Sea, magĩthiĩ into the wilderness. Na tũkona Joshua kĩgwetwo rĩa mbere thĩinĩ wa Exodus 17 harĩa marĩ thĩinĩ wa mbara makĩrũa na Amaleki. Rĩrĩa kwĩragwo atĩ Musa anoga aiga moko thĩ, mbara mageka atĩa? Makahotwo. No oya moko na igũrũ magathiĩ na mbere gwĩka atĩa? Kũhotana. General ũrĩa watongoretie jeshi rĩa yarũaga na Amaleki yarĩ Joshua. Tukacoka tukagweterwo thĩinĩ wa Numbers 13 rĩrĩa Musa erirwo nĩ Ngai athure andũ 12 o mũndũ arũgamĩrĩire mũhĩrĩga ũmwe nĩgetha mathiĩ magathigane bũrũri ũcio wa Canaan mone ũrĩa ũhana. Na nĩ tũĩ wega mũno atĩ rĩrĩa macokirie report, Joshua and Caleb nĩo marĩ na positive report ya kuga atĩ bũrũri ũcio Ngai nĩ atũnengerete nĩ tũthiĩ nĩgetha tũkawĩgwatĩre. Tugacoka tukona atĩ nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ũndũ wa that positive attitude, Ngai akiuga Joshua na Caleb actually no matigarire thĩinĩ wa generation ĩrĩa yaumĩte Egypt. Na no, out of that, the whole of that generation, no maingĩrire bũrũri wa Canaan. So rĩrĩa Musa akuire, Joshua then took over. And when he took over,
nĩtũrona agĩteithia ciana cia Isiraeli ũhoro wa gũsettle into that new land, and it took them almost 7 years to settle the children of Israel in the land of Canaan. So in other words, Joshua is known as a great military general. Nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria wĩra ũcio, na ndwakĩrĩ wĩra mũnene tondũ warĩ wa mbara kũhũrana na acio makorire kuo nĩgetha makameheria ciana cia Isiraeli kona ha gũikara. Ibuku rĩa Joshua rĩrĩ if you have been asked to summarize the book of Joshua, Joshua is summarized as a book that portrays real obedience. Kwoguo ũngĩenda gwĩthima na mũndũ wathikagĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga na ageka ategũtinda akĩũria ciũria nyingĩ, mũndũ ũcio etagwo Joshua. So whenever God spoke to Joshua, Joshua was ready to listen and act. Chapter 1 ya Joshua, tukona Joshua kĩrwo nĩ Ngai atĩ Musa rĩu ndungata yakwa rĩu nĩ akuĩte, rĩu oya the mantle nĩgetha ũtongorie ciana cia Isiraeli cithiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canaan. Na tukona thĩinĩ wa verse 7 thĩinĩ wa Joshua ona kĩrwo atĩrĩrĩ, be careful then to obey. Nĩ mũranyita kiugo kĩu? To obey all the instructions Moses gave you. Do not turn it from the right or to the left. Then you will be successful in everything that you do. Obedience equals to success. Verse 8 akairwa, be careful to do everything written in that book. Then you will be prosperous and successful. In other words, obedience equals to prosperity and success. Nĩrĩo ithabu rĩu Ngai endaga kũhe Musa. Endaga kũhe Joshua. Chapter 2 tũkona Joshua agĩtũma 2 spies. Nĩacokera ta harĩa hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo nake agatũma 2 spies, athigani erĩ, mathiĩ magathikane itũũra rĩa Jericho, moke moige ũrĩa rĩhana. Na hau nĩho makorire Rahab akĩmateithia, akĩmahitha, akĩmateithia kwaga kũragwo, na makĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ rĩrĩa mũgoka itũũra rĩrĩ ritũ, niĩ na nyũmba yakwa mũkahonokia. Ũcio nĩ Rahab wahoya ihoya rĩu. Then chapter 3 tũkona ciana cia Isiraeli ikĩharĩria nĩgetha ikĩre rũĩ rwa Jorodani. Ririkana hĩndĩ ya Moses makĩrire the Red Sea. Hĩndĩ ya Joshua, now they are crossing the river Jordan. Na river Jordan hĩndĩ ĩyo yarĩ njihũru mũno because yarĩ season ya mbura. So it was flooded. Na hau noho megũkĩrĩra, Ngai akĩra Joshua ũrĩa megwĩka, muoye ithandũkũ, the ark of the covenant, hamwe na athĩnjĩri Ngai mathiĩ marũgame thĩinĩ wa maĩ mau. Na kwĩragwo atĩ the moment they stepped into the water, ikinya rĩao rĩrĩa mbere maigĩrĩire maĩ-inĩ, rũĩ rũu rũkĩgayania na gũkĩgĩa njĩra nyũmũ, na makĩrũgama hau manyitĩte ithandũkũ rĩu o nginya ciana ciothe cia Isiraeli igĩkĩra nĩgetha mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Ngai akĩmera nĩgetha gũkagĩa kĩririkano kĩa miracle ĩno ndamwĩkĩra rĩ, gatagatĩ hau iria rĩtanacokanĩrĩra muoe o mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga fulani, o mũndũ wa ihiga hau. So makĩoya mahiga 12 na magĩthiĩ magĩthondeka a monument kũrĩa gwĩtagwo Gilgali nĩgetha gĩtũre kĩrĩ kĩririkano kĩa ũrĩa Ngai amekĩire. Na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu, verse 14 ndĩraroraga ya chapter 4 kauga, that day the Lord exalted Joshua in the sight of all Israel, and they revered him all the days of his life, just as they did to Moses. Ate mũthenya ũcio Ngai akĩambararia Joshua, na cio ciana cia Isiraeli ikĩgĩa na kũmwĩtigĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo makĩanjĩrĩria gũtwara na rũgendo rwega na Joshua o ta ũrĩa matwaranire na Musa. Chapter 5 tũkerwo ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩra Joshua nĩgetha tũgĩe kĩrĩkanĩro na ciana ici cia Isiraeli, nĩ ndĩrenda magĩe na ihinda rĩa kũruithia mwana wothe, mũndũ wothe mũndũrũme. Na Joshua akĩruta wĩra ũcio tondũ generation ĩno yakĩrire Jorodani nĩgetha ĩthiĩ Kanaani yarĩ a new generation.
matingĩakĩrutĩirwo wĩra ũcio marĩ thĩinĩ wa wilderness. Aya nĩ arĩa maciarĩirwo wilderness. Ta imagine nĩ gwaciaragwo ciana, nĩguo ndagahia, nĩ gwaciaragwo ciana na wilderness-inĩ, nĩ gwaciarirwo na ciana ici tondũ nĩ ciagimara na nĩ ciatuĩka andũ agima, makĩra mwena ũrĩa ũngĩ makĩrwo nĩ ihinda rĩa kũruithio nĩgetha magĩe kĩrĩkanĩro na Ngai. Then chapter 6 where we are, harĩa twathomerwo na thank you so much. Mũthomi nĩ wageria nĩ twakũrutĩra aya megũgũteithagia mangĩrwo moke mathome haha rĩ ona matingĩhota, koguo nĩ twakũrutĩra ngũbia na ithoma rĩu riuma rĩraihu ona ngwenda tũrĩthome rĩothe, ndona nĩ tũgũikara mũno na ndaririkana atĩrĩrĩ ti wega kũnogagio nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. He handũ ndĩrathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemaya atĩ kwĩ mũthenya mathomeirwo gĩkũnjo gĩkĩ kuma rũcinĩ nginya thaa thita marũgamĩte, tiga inyuĩ mũikarĩte thĩ, marũgamĩte na gĩathomagwo makĩrĩraga nĩ tondũ ũrĩa kiugo kĩamatonyaga ngoro. Koguo ithuĩ tũrĩega na nĩ wageria, pongezi pongezi pongezi. So chapter 6 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩhe Joshua strategy on how to conquer Jericho. Nĩmũĩ Jericho ĩragwo atĩ it was the best defended city in Canaan. Koguo rĩarĩ itũũra inene na rĩarĩ itũũra rĩrĩa rĩathiũrũrũkĩirio wega gũkĩra matũũra marĩa mangĩ mothe. So it was a fortified city. Nĩ itũũra ũtangĩahotire gũtonya. Nĩ itũũra rĩa especially rĩrĩa spies yarĩ mathire gũtuĩkaga atĩ ona nĩguo mongereire ũgitĩri mũnene. Ta rĩu mũngĩmenya itũũra rĩanyu nĩ rĩokwo nĩ andũ, githĩ mũtikuongerera ũgitĩri? So nĩguo gwekirwo Jericho rĩrĩa the two spies mamenyekire nĩ moka makĩongerera ũgitĩri. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩageririe kũingĩra Jericho nĩ wĩra angĩarutire na nĩ mbara ĩngĩagĩire nene mũno nĩgetha matonye. Nake Ngai no endaga kwĩonania arĩ Ngai, akĩmenya itũũra rĩrĩ mũtikũrĩtonya na mbara, itũũra rĩrĩ mũtikũrĩtonya tondũ kaingĩ andũ magĩingĩra itũũra maingagĩra either na mbara kana makarĩrigicĩria gwĩtagwo na gĩthũngũ laying siege, nĩgetha andũ acio mahingĩrĩrio itũũra-inĩ rĩu thĩinĩ magĩa ng'aragu rĩ macarende. Ngai akĩmenya mũtikũhũthĩra strategy icio cierĩ, nĩ ngũmũhe yakwa and it will work. Koguo nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ, magĩrwo mathiũrũrũkĩrie itũũra rĩu mũthenya wa mbere makirĩte ki o tiga tũrumbeta. Makĩrwo meke ũguo mũthenya wa mbere nginya wa gatandatũ. Naguo mũthenya wa mũgwanja makĩrwo mũthiũrũrũkĩrie maita mũgwanja, no maita matandatũ mũthiũrũrũkĩrie itũũra rĩu mũkirĩte ki. No mwakinya ithiũrũrũka, nĩho ekũgĩaga challenge, ithiũrũrũka rĩa mũgwanja rĩ turumbeta twahuhwo rĩ na inyuĩ mugĩrĩrie, because the Lord has given Jericho into your hands. Praise the Lord. Niĩ ndĩraroraga ũhoro ũcio ngeyũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ rĩ njĩrwo ndĩmwĩre inyuĩ, ituge nĩ niĩ Joshua njĩrwo ndĩmwĩre, wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ o mũndũ rĩ no ngũigua wĩra ũcio ta tũtarĩ wĩra mũthaka wa gũtinda tũgĩthiũrũrũka, atĩ tũgathiũrũrũka rĩa mbere tũkainũka tugacoka ngamwĩra mũke nyingĩ tũthiũrũrũke rĩa kerĩ, ona inyuĩ rĩa gatatũ na rĩa kana nĩ rĩgũkinya mwanjĩrĩrie kwaria ũru. Tiguoi muge o nĩ wĩra wa wana mũtungatĩri ũreka atĩa, ũratũrutithia. No tarorai Joshua kwĩrwo ũndũ atarĩ aigua, kwĩrwo atĩ na makerwo atĩ ithiũrũrũka rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩmũhe ũhotani. Na ngũcia marigagwo atĩrĩrĩ, gũthiũrũrũka rĩ na kũingĩra Jericho rĩ cirokanĩra ha. No nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ, walls ici cia Jericho nĩ irĩgwa. No harwa mane atĩrĩrĩ, thutha wa mathiũrũrũka macio mothe rĩ mũgwanja rĩ, number 7 ĩrĩa tũĩ thĩinĩ wa theology. Theologically it means totality, it means completion, it means perfection. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rita rĩa mũgwanja nĩ kuga Ngai nĩ a complete bara yanyu na nĩ amũhe victory. Koguo rĩrĩa mathiũrũrũkire thingo ikĩgwa makĩingĩra thĩinĩ makĩũraga kĩndũ gĩothe kĩarĩ muoyo kuma kana kanini nginya nyamũ iria ciarĩ kuo. Macoka makĩrwo rĩrĩa mũrĩkinya harĩa harĩ indo iria cia goro, kĩndũ gĩtagwo gold and silver
and bronze mũcioe icio nĩ cia Jehova nigetha mũcitware thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Nake Joshua akĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanire na Rahab na magĩthiĩ makĩhonokia itũũra rĩu rĩothe rĩa Jericho, no Rahab wahonokire we hamwe na andũ ake. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe. In other words, ibuku rĩrĩ hamwe na rĩrĩa rĩngĩ twathomerwo rĩa mĩraini ĩrĩ, na nĩnjũĩ mũkugaga kaba rĩu githĩ tiguo, mũkugaga kaba rĩrĩa mĩraini ĩrĩ. Rĩu rĩa mĩraini ĩrĩ rĩroiga atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joshua rĩ magĩthiũrũrũka rũthingo na thingo cigĩka atĩa cikĩgwa. So we see a relationship between obedience and faith. So in a nutshell, kiugo kĩu kĩrenda gũtũruta atĩ ũhoro wa wathĩki. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ obedience, and by the way, what is obedience? Obedience, na gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, it is aligning your will with God's will. Atĩ nĩ gwĩka atĩa? Kwaraini nĩ gwĩka atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ ta kũringithania kana kũnyitithania ũrĩa we ũngĩenda na ũrĩa Ngai areka atĩa arenda. Na in other words nĩ kuga atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai nĩguo ũrĩ ũka igũrũ rĩa wendi waku. Koguo nĩ kũrĩ wendi waku na nĩ kũrĩ wendi wa Ngai. Korwo Joshua nĩ oragio rĩ, ririkanai arĩ a military person, angĩaugĩte nĩ tũingĩre kuo tũrũwe, ithe ndarĩ njamba, ahũrĩte Amaleki akanina, arĩ njamba. Korwo oragio angĩaugire ũguo nĩguo ingĩenda twĩke, no Ngai akĩmwĩra ca, ona njũĩ mũrũi njorua tũkũhũthĩra njĩra ĩno. So Joshua aligned his will with God's will. So obedience, number one, is not just about following rules, but also trusting God's plan and his power to work even in impossible situations. Ate wendi wa Ngai to kũrũmĩrĩra tu mawatho marĩa tũigĩirwo, no ningĩ rĩ, wendi wa Ngai nĩ kwĩhoka mũbango wa Ngai na hinya wake irute wĩra kũndũ kũrĩa kũroneka ta gũtangĩhoteka. Mwathani arogocwo. Look at Joshua. Joshua encountered many impossible situations. Thĩinĩ wa leadership yake akĩrindi ciana cia Isiraeli nĩ acemanirie na maũndũ mamwe monekaga matingĩhoteka. Ta rorai ũhoro wa gũkĩra iria rĩrĩ, the river of Jordan. It was almost impossible. No Ngai akĩmwĩra ũrĩa egwĩka na agĩka na magĩkĩra. Ta rorai ũhoro wa gũconquer cities. Rĩa mbere nĩ rĩrĩ rĩtagwo Jericho, makĩheo strategy na akĩmĩtĩkia na makĩhotana. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Joshua kept on following God's instructions even when they were not making sense. Praise the Lord. Koguo wendi wa Ngai rĩ, gwathĩkĩra Ngai rĩ, nĩ rĩrĩa ona atwĩra twĩke maũndũ maroneka ta matangĩhoteka, no tũgathiĩ na mbere kwĩhoka kiugo gĩake na kwĩhoka ũrĩa aratũtongoria, tukimenyaga atĩ thutha wa ũhoro wothe nĩ tũrĩgĩa na ũhotani. God at times would lead us to impossible tasks in human eye, but it is good to trust in him. Praise the Lord. Na mũini wa rĩmbo akiuga, it is so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know that it is so sweet to trust in Jesus and to take him at his word. Ũrĩa we akwĩra wĩke rĩ, ũrĩa gũkwĩra wĩke we waheo wĩra ũmũthĩ rĩ, na ithuĩ twaheirwo wĩra tene na arĩa magoka thutha witũ rĩ, ona rĩrĩa ũraigua ndeto icio ta citaragũtonya wega rĩ, akorwo nĩ Ngai waria, nĩ wega kwĩhoka ciugo icio, tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩtũ disappoint. Mwathani arogocwo. Number 2 is that obedience requires faith and courage. Gwathĩkĩra uge wa Ngai kũrari kwaya mũndũ wĩna wĩtĩkio na mũndũ wĩna ũcamba, tondũ maũndũ mamwe matirenda iguoya, maũndũ mamwe marabatara face head on, tondũ Ngai nĩ augĩte face. So Joshua faced big obstacles including the 45 Jericho, yet he demonstrated true obedience
is rooted in having faith in God. Ati obedience ĩrĩa ya ma ĩkoragwo ĩhandĩtwo thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ na Ngai. No wonder rĩmwe I think it is in Joshua 1 atindaga akĩmwĩra atĩrĩrĩ, be of good, be strong and courageous. Atindaga akĩmwĩra ũguo na akĩmwĩra, in fact amwĩrire maita matatũ, be strong and courageous. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrenda gwĩka ũrĩa Ngai arenda, nĩ tũrabatara gwĩtĩkia Ngai ũyũ na kũgĩa na a lot of faith in him na kũgĩa na ũcamba nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai atwĩrĩte twĩke. Na kĩo kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ without faith it is what? It is impossible to please God. Hatarĩ na wĩtĩkio tũtingĩhota gwĩka atĩa? Gũkenia Ngai. Tondũ maũndũ mamwe marĩa Ngai atwĩraga twĩke mationekaga ta marĩ real. Tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie maũndũ marĩa real nĩ marĩa tũtoĩ, nĩ marĩa tũĩ. No marĩa tũtoĩ rĩ, nĩ tũiguaga hinya mũno kũma approach nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo guoya. Na mũririkane faith na fear ititwaranaga. No nginya ũgĩe na faith na ũgĩe na courage akorwo nĩ ũkwenda gwĩka ũrĩa Ngai akwĩra wĩke. Number 3 is that obedience is central to success. Nĩgetha ũgĩe na success ya wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire no nginya wathĩke. Joshua akĩrwo atĩrĩrĩ, be careful to obey all the instructions Moses gave you. Because if you do so, you will be successful in everything that you do. Koguo wathĩki nĩ itwaragĩrĩria mũndũ kũgĩa na success ya wĩra ũrĩa Ngai amũhete eke. So to us, obedience is not optional, but it is a must for those who desire to experience God's blessings. Ate wathĩki ti wa gũthura kana nĩ gwathĩka kana ndigwathĩka. Nĩ atĩ no mũhaka ũthure gwathĩka akorwo nĩ ũkwenda kũ-experience irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wakana nĩ atĩrĩrĩ, obedience is a continuous process. Tũtingĩathĩka ũmũthĩ tuge nĩ twarĩkia kana tiguo ĩ. Rũciũ no agatwĩra twĩke ũndũ ũngĩ na no tũrabatara gwathĩka. Joshua continuously followed God's direction without question. Actually, it became his lifestyle. Ũhoro wake wa wathĩki wari part of his life. Koguo ĩgĩtuĩka lifestyle yake. So he set an example of daily obedience kũrĩ ciana cia Israeli. Akĩmonia ũhoro wa gwathĩka o mũthenya kũringana na ũrĩa Ngai aramera meke. So even for us, we need to continue practicing obedience. It is not easy, but when we see results of obedience, we trust in his direction the more as we continue obeying. Ngai ekĩra Joshua atĩrĩrĩ, nĩgetha mũkĩre rũĩ rũrũ rwa Jorodani rĩ, ĩrai athĩnjĩri Ngai atĩrĩrĩ, moe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na makinyithie magũrũ mao maĩ-inĩ. Na ndoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire the very first step, was that faith? That was faith. Rĩrĩa makinyithirie the very first step, rũĩ rũrũ rũkĩgĩa njĩra. So ikorwo matiakinyithirie. Ikorwo manjirie kwĩyũra atĩrĩrĩ, we ũkũingĩra ũtwarwo nĩ maĩ. We ũkũingĩra ũrĩo nĩ nyamũ. Githĩ matingĩonire gwa kũgera. So in other words, oiga atĩrĩrĩ, we continue obeying God every day kũringana na instructions iria aratũhe. Ũmũthĩ atwĩra tũrore na gũkũ tũgeka atĩa? Tũkarora. Mũkĩringana na ciana cia Israeli rĩ, meragwo atĩrĩrĩ, itu rĩrĩ rĩarũgama mũgeka atĩa? Ĩrĩambĩrĩria gũthiĩ mũgathiĩ. So those were instructions, daily instructions that they received from God. And when they obeyed, they were happy. Number 5, ĩroiga atĩrĩrĩ, obedience is a choice that we make. Nĩ gũthura twĩkaga atĩa? Tũthuraga gwathĩka. No ũthure kwaga gwathĩka. Ona no ũthure gwathĩka nuthu. Na Sunday ndahunjirie kũrĩa Kasarani East na twaragia ũhoro wa obedience ya mũndũ wĩtagwo Ibrahimu. Na ngĩmaririkania atĩrĩrĩ, kũobey nuthu nĩyo ĩtagwo partial obedience is equals to disobedience. Atĩ ũngĩathĩka nuthu ũhanainio na mũndũ ũtaneka atĩa? Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra atĩrĩ, if you fully obey,
Ngai ndarenda wathĩki nuthu, arenda mũndũ akorwo nĩ egwathĩka wathĩke fully. Koguo is a choice that one make. Joshua chose to obey God even when the ideas looked childish. For example, going round the walls of Jericho. Hey, they don't have katuni rugano rwa Joshua magithiũrũrũka na kona nagia tũmũndũ tũhambĩte kũrĩa rũthingo igũrũ tũkĩmathekerera aya menja. Rĩu imagine mũrathiũrũrũka na nĩ mũrathiũrũrũka no andũ maigũrũ magĩka atĩa makĩmũthekera. Ona inyuĩ no mũigue ta mũrathiũrũka embarrassed. No, Joshua, he continued to obey. On a redo she wonekanaga totally fiyo. Now, even up to the very last day, nemokorikana thĩinĩ wa Joshua 24:15. Ĩrĩa rĩ nĩyo theme itũ ya General Assembly ĩroiga atĩrĩrĩ, that if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself. Praise the Lord. For yourself whom you will serve today, whether the gods of your forefathers or the gods of the Amorites. But as for me, any choice. As for me and my house, we will serve the Lord. So it is up to us to tuetua ria wathĩki. Andũ no magũthekerere, andũ no makuonie totaramenya ũrĩa ũreka, andũ no mone totarĩ biũ, andũ no marie ũrĩa wothe mekwaria. But if you make a choice of obeying, then you become a friend of God. If you obey my commandments, you become my friends. Praise the Lord. Are we going to make a choice? Are we going to choose to continue obeying God? Are you going to choose to hear the voice of God rather than what people are saying? Na moini wa rwĩmbo wake ina atĩrĩrĩ that to trust and obey, for there is no other way to be happy in but to trust. So it is only through obedience and trusting in the Lord that we'll be happy. Tũngĩaga gwathĩka tũtirĩ hĩndĩ tũrĩkena. Twĩ hamwe andũ aitũ. Tũngĩka ta ũrĩa Jona ekire akĩmerio nĩ kĩũngũyũ no ngarĩ na raha. Kairĩtu kau gakwa kanjĩraga atĩ Joshua alikuwa na bahati, Jona alikuwa na bahati sana kwa sababu alimezwa na hweli yenye haina meno. Tondũ ameririo nĩ hweli na magegore githĩ ndangĩagĩtanukirwo. Koguo njĩraga atĩ atako na bahati alimezwa na hweli yenye haina nini meno. Angĩatanukirwo athĩo na irio cingĩathire nda wega kĩũngũyũ gĩtagwo gĩtũ kĩnyamũ kĩu the whale ndĩngĩagĩire na discomfort. No rĩu kũmeria mũndũ mũgima ikĩgĩa discomfort igĩthiĩ kĩka atĩa ĩkĩmũtahĩka. Jona ndarĩ na gĩkeno, akenire o rĩrĩa aiguire na agĩathĩkĩra mũgambo wa Jehova. Mwathani arogĩtũteithia nĩgetha tũigue na twathĩke. Wona twathĩka nĩ tũrĩkenaga, wona twathĩka nĩ tũrĩgĩaga irathimo cia Ngai, wona twathĩka Ngai nĩ arĩtuonagia maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtarĩ tweciria na tũtarĩ tuona, tondũ Jehova ũrĩa tũtungataga nĩ Jehova ũrĩ na hinya. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega, tũkĩririkana atĩ that obedience sometimes it is to trust God's plan and his power to work even in impossible situations. Tukaririkana rĩngĩ atĩ obedience requires faith and courage. Tukaririkana obedience equals or is central to success. Tukaririkana atĩ obedience is a continuous process. Wa mwisho obedience is a choice that one makes. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Nĩngwĩta Mrs. Mary Mbũgua nĩgetha atũrĩkĩrie na mahoya. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ ndinarũgama kũhunjia. Nĩ kĩrĩa gĩatũma ndũgame nĩ kũgega ndagega. Ndoiga atĩrĩrĩ, nake mũirĩtu ũcio ũranjĩrire njũke gũkũ atĩ nyone akĩohwo gĩtambaya githĩ ndandeithirie. Tondũ ndetoerwo ndameigua rĩu niĩ ndĩrarora director haha akĩhunjia. Ngamũrora kuma gĩtambaya nĩ mũigua ĩkiuga ũrĩa
twakĩrĩ nake akĩohwo gĩtambaya ngamũrora rĩngĩ ngoria atĩrĩ kumbe mwathani no atwĩte haha atũcokanĩrĩrie atwĩre twathĩke tĩ nĩ gwathĩka atĩ gwathĩka nĩ igai gwathĩka tu rĩu niĩ nĩ ndakena mũno na nĩkĩo gĩatũma ndũgame tondũ nĩ ngũthiĩ ngiugaga ona ndoima gũkũ ndathiĩ na ikuru tondũ nĩkuo ngũthiĩ rĩu ngũthiĩ ngĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩamũranĩro gĩa atumia rĩ kũrĩa kũretwo mũkũyũ rĩ mwathani atwĩra no mũhaka twĩke atĩa no mũhaka twathĩke rĩu wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũremi kana mwana mũremi kana mũtumia mũremi nĩ ona mũtumia ũcio etagwo agathigĩria gĩtĩ nĩ ũramuona kana mũndũ mũremi handũ andĩkĩtwo akarema kumbe gwathĩka nĩguo gũtũma mwathani atũrathime tondũ gwathĩka nĩ igai bwana asifiwe sana thengiũ mũno director niĩ ndikũĩa kũhunjia kahinda kanini ũguo ngwĩ nĩ egũthiathianga tondũ ndĩraigua ũhoro ũcio ũkĩnyingĩra mũno na ngamenya nĩkĩo gĩtũmire mwathani andehe gũkũ tera mũndũ ũcio mũrigaini atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega ĩno amwĩra ta mwĩrĩre atĩ we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega ta mũcokerithirio mwĩrĩ athĩkĩra mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menya wega gwathĩka nĩ igai ndenda mwĩre atĩrĩ andũ aya ndũĩ nĩ nyonire gũkũ mũndũ ta tũngĩthondeka kwaya andũ a gũkũ gwaku tondũ nĩ kanitha motivated nĩ ũroneka ũgĩtwara kanitha ũyũ na nĩ ngenire mũno ndona atĩrĩ mũndũ ũyũ mũtimũhete stress ũrĩa ndĩramuona ahana bwana asifiwe sana rĩu tera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega athĩkĩra mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menya wega gwathĩka nĩ igai rũkĩre rũritũ rũu njokere rĩngĩ we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega athĩkĩra mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menya wega gwathĩka nĩ igai mũkũrũĩ nĩ mũkũrũĩ teka atĩrĩrĩ worote mũndũ ũcio ũmwĩrĩre atĩ we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega tareke tũgerie nao we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega athĩkĩra mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menya wega gwathĩka nĩ igai rĩngĩ we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega athĩkĩra mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menya wega gwathĩka nĩ igai andũ aya teka atĩrĩrĩ tamba ũtige gwĩkĩra kĩnanda hanini nĩ ũgũcoka wĩkĩre mũndũ ũcio wa kĩnanda ta wĩinĩre uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ gwathĩka nĩ kwega njathĩkĩre mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menye wega gwathĩka nĩ igai rĩu ũkũinĩra mũndũ ũcio ũcoke wĩinĩre ithe to ũguo kĩnanda wambe ũtige gwĩkĩra nĩ tũgwĩkĩra oro rĩu tondũ twarĩkia kũnyita tambĩrĩria we nĩ ũĩ na ũkamuorota na ndũkamuorote na kĩmotho we tamuorote na ũrĩo ndĩrakĩona mũndũ ndĩ haha mũndũ mbere onaga maũndũ maingĩ ndĩrona ũngĩ arorota mũndũ ũngĩ na kĩmotho rĩu ũtakorirwo wĩ wa kĩmotho muorote na ũrĩo we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega tarĩ tũgerie na sing we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega athĩkĩra mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menya wega gwathĩka nĩ igai ona niĩ nĩ njũĩ gwathĩka nĩ kwega njathĩkĩre mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ menye wega gwathĩka nĩ igai atĩrĩ andũ aya no mũrũgame haya tarũgama we nĩ ũĩ gwathĩka nĩ kwega
Ũinĩre mũndũ ũcio ũcoke wĩinĩre. Rĩu tũgũthiĩ tũkiugaga atĩ twerwo atĩrĩrĩ, no mũhaka twathĩke. Angorwo nĩ ũkwenda kĩrathimo, angorwo nĩ ũkwenda kũgaĩrwo igai, nĩ gwĩka atĩa? Kumbe ĩyo nĩyo hitho. Hitho ya kĩrathimo, hitho ya igai nĩ gwathĩka. Haya, ta kĩorote mũndũ ũcio nĩgetha tũgerie nao sing. We nĩũĩ gwathĩka nĩ kwega, athĩkĩra mũgambo wa Ngai, kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, menye wega gwathĩka nĩ igai. Ona niĩ nĩ njũĩ gwathĩka nĩ kwega, na nĩ manjathĩkĩre mũgambo wa Ngai, kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, na nĩguo menye wega gwathĩka nĩ. Rĩu rĩkĩra kĩnanda rĩu nĩgetha tũine rĩa mũico. Rekera kĩnanda rĩu. Now sing. We nĩũĩ. Let us try now. Sing. We nĩũĩ gwathĩka nĩ igai, mũgambo wa Ngai, kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, menye wega gwathĩka nĩ igai. Ona niĩ nĩ njũĩ gwathĩka nĩ kwega, na nĩ manjathĩkĩre mũgambo wa Ngai, kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, na nĩguo menye wega gwathĩka nĩ igai. Ta mũndũ nĩ ahũre rũhĩ rwega mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ngũnengera mũtungatĩri nĩgetha atũhũithie. Bwana asifiwe sana. Atĩ hitho ya igai, hitho ya kĩrathimo nĩ gwĩka atĩa? Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtarĩ kwananjata weri na indo ciothe ciagĩire ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra, wathi wakwa nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũkumia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ we ndũrĩ wara metha arĩi matarĩ ho. Nĩ ũkũmenyete Ngai, nĩ tũhũtĩte ngoro-inĩ citũ, nĩ ũkũmenyete nĩ tũnyotete nĩ kũigua ũhoro waku. Nawe Ngai kũgerera kwĩ mũbango waku kĩamũrano-inĩ gĩkĩ watwenjera gĩthima gĩa gũtũnyotora. Watũma ikũmbĩ-inĩ rĩrĩ kũgĩe na bũthi tũngĩrĩa na tũhũne, tũinũke ngoro citũ cionjoretwo nĩ kiugo gĩaku. We give you thanks, O Lord. We honor you for who you are. Ti-itherũ Ngai nĩ ũthondekaga mũthenya nĩgetha ũmwe witũ oke hau wĩtanĩte tũinũke na mũgambo waku. Wathani ona tũkĩinũkaga na ũgemu wa kuona atumia makĩamũrwo na makĩohwo itambaya. Over and above that, we have heard your voice. We have heard you speaking clearly to us this afternoon. For that very reason, O God, tũgũkĩenda kwĩnyihia mũno mbere yaku, nĩgetha mwathani mwamũrano wa maguta marĩa waitĩrĩirie Joshua ma wathĩki marokinyĩra ũmwe witũ. Maroikũrũkĩra mũthuri wĩ haha, maroikũrũkĩra mũtumia wĩ haha,
mũirĩtu ona mwanake na ithuothe ũnganĩtie. We pray that the grace of obedience will affect whatever we do. Ũremi wothe Ngai ũngĩtũcukĩra, mũndũ kĩũmbe mbere yaku twagũthaitha ũtũrekere. Ũndũ wothe ũngĩtũcukĩra mĩciĩ-inĩ gwitũ kũrĩa twagĩte wathĩki, forgive us, O Lord. Ũndũ wothe Ngai ũngĩtũcukĩra ta andũ a bũrũri ũyũ, we ask of your forgiveness, O Lord. Na nĩgetha kĩu watwarĩria kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ gĩtũgune, twage kũhĩngĩka rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio. Gĩtũririkane Ngai nĩ twerekereria tha-inĩ ciaku. Nayo ndungata ĩrĩa ũkwamũrĩte ĩrehe mũgambo ũcio waku. Twaria gĩthima kĩu kĩenjwo maĩ mau, kĩrotũra gĩtherũkaga maĩ ma muoyo. Hinya waku ũrotũra igũrũ rĩake, kiumagara ngongo na ngongo kanitha-inĩ ũyũ na bũrũri-inĩ ũyũ na nja yaguo. Riri waku ũrotũra ũtwaranaga nake. Mwathani, narĩo ikũmbĩ rĩrĩa wĩkĩraga irio cia kũheo andũ aku, Ngai ndũkanatũme rĩhwe kĩndũ kĩngĩguna rũũru rwaku. We humble ourselves to you, dear Lord, as Mũkũyũ Parish. Tũkĩamũkĩra kiugo gĩkĩ Ngai kĩrĩa gĩgũtũteithĩrĩria gũikara tũrĩ andũ athĩki, nĩgetha maũndũ marĩa maritũ tuone makĩmomoka mbere itũ. Gũkorwo kwĩna irĩma mĩciĩ-inĩ, ona bũrũri-inĩ ũyũ no gũkorwo kwĩna irĩma tũrona ta itangĩambatĩka. But through the power of obedience, the walls can crumble. The walls can crumble. Tukwenda ũnyitanĩri ũyũ na ngwatanĩro-inĩ ĩno. Mwathani, thingo ciothe ciambararĩte na ikagiria rũgendo rwitũ rũhũthe rwa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũtwĩrĩire, toguo thingo cia Jericho ciarĩ an obstacle. We pray that through the obedience of any one of us, thingo ici nĩ ikũmomoka na itũũra rĩrĩa ũtwĩtĩire nĩ tũkũrĩgwatĩra nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ gũtũtua matigari ma kũigua ndũmĩrĩri ĩyo, ta ũrĩa watuire Joshua matigari ma kũingĩra bũrũri wa kĩrĩkanĩro na bũrũri wa kĩĩranĩro. Na tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ihinda rĩrĩ kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ, help us to obey you. Help us to walk under the umbrella of obedience, O Lord. Nĩkĩo Ngai tũkũregana na maroho mothe moremi wa mũthemba oro ũrĩkũ, ona makuona maũndũ marĩa ũratwĩra matangĩtĩkĩrĩka in our standards. Joshua gwathĩkĩra gũthiũrũrũka gwake gũgĩtemera andũ aku njĩra, and they no longer saw Jericho as an obstacle. Thengio Mwathani, nĩ twerekereria tha-inĩ ciaku. Rathima kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, rathima andũ aya aku Mwathani, ona aya moya mĩhĩtwa rĩa mbere, hinya waku ũromaikũrũkĩra, roho waku wa wathĩki ũroikũrũkĩra andũ aya Mwathani. Aya matema njĩra ya kwamũrwo kwa andũ a Gilead parish-inĩ ĩno njerũ. We pray that through them the woman's guild will receive a new dispensation. Hinya waku nĩ ũkũruta wĩra na njĩra njerũ. Nĩ tũkuona maguta merũ makĩruta wĩra thĩinĩ wa parish ĩno na njĩra ya mwanya. Therefore we surrender to your will, O God. We humble ourselves, O dear Redeemer. Ona tũgĩgũkaĩra ihinda rĩrĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa warahũkĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Mwathani, twahoya thingo ici ciambararĩte ikagiria bũrũri ũyũ ũthiĩ kũrĩa ũrenda ũthiĩ, iromomoka, iroharagana, iroaga kĩene in the name of Jesus. And we pray that the faithful will arise. Na meke ũrĩa Ngai ũroiga meke, cio thingo cia bũrũri ũyũ iharũrũke. Mwathani Ngai mwega, kũrĩa
kwĩyambararĩtie maũndũ tũrona ta matangĩcenjia na tũkona na kũimĩrwo mĩrũrũngano gũtirĩ ũndũ ũragarũrũka maũndũ maroima ũru-inĩ magathiĩ ũrikĩru-inĩ wa ũru twahoya kũrogarũrũka na kũrocenjia nĩ twarĩrĩra bũrũri ũyũ Ngai o ta ũrĩa Ngai gũtarũirwo itũũra rĩa Jeriko kĩrĩneana onaguo bũrũri ũyũ ũneane hatarĩ mbara ũneane moko-inĩ ma ehokeku gũtarĩ mbara na gũtarĩ thakame ĩgũitwo Mwathani Ngai ĩrĩa ĩitĩkĩte roigana kĩo gĩthima kĩrĩa caitani enjete gĩa kwenda thakame ya andũ aku ĩitĩke we command it tũnua tũu tũrohingwo twage kwĩrirĩria thakame ĩngĩ nĩ twahoya itũũra rĩrĩ rĩa bũrũri rĩrwagĩra kũrwagĩra bũrũri-inĩ in all the three arms of the government in all the levels of our governance hinya waku ũroruta wĩra ona rũciũ sabasaba it has been spoken prophetically that number 7 yonanagia completeness totality victory twahoya rũciũ gũtikanagie na ũru wa ũitangi wa thakame but let there be celebration of what God you can do to this nation, oh dear Lord. Kũngĩkinya nĩ ũkũharũrũkia thingo iria iragiria atongoria aitũ maigue ũrĩa Kenya maroiga iromomoka getha mũgambo wa Kenya ũiguo. Kũngĩkinya nĩ ũkũharũrũkia thingo iria iragiria atongoria arĩa magĩrĩire nĩ gũthikĩrĩria kĩrĩro na kũhinyĩrĩrĩka kwa Kenya kũiguĩkane ũrwekaguo kwa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twakũnengera anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro na rĩmwe Ngai magaikara ta gũtarĩ mũndũ ũraigua ũrĩa maroiga. We pray that you may save our generation. Rũrũ nĩ rũciũ rwitũ Ngai, anake aya nĩ rũciũ rwitũ, airĩtu aya nĩ rũciũ rwitũ. Twahoya matikaninwo nĩ ũru wa ũmũthĩ, twĩyagĩre kĩrĩa ũmaigĩire rũciũ na twage kuona makĩgwatĩra kĩrĩa mabangĩire. Nĩ twagũkaĩra na twakũrĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kũngĩkinya Mwathani gũkũ mũkũyũ nĩkuo twĩtĩte ũrũgamie itu rĩa ũru kũrwekĩka guo Ngai, kũrwekĩka guo Mwathani na ũrokinyanĩria ciĩranĩro ciaku. We cry unto you, dear Lord, of our nation, oh dear Lord, of our generations, oh Lord, of our children, oh Redeemer. Tondũ ũru nĩ warahũkaga werekeire kũũraga kĩrĩa gĩkaguna bũrũri thutha-inĩ. We pray that our generations will not get lost in this quagmire. And we pray for a way out, oh Lord. Nĩ twerekereria kũrĩa tũkĩrĩkia kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twakwĩhokera wiki njega ĩno ĩ mbere itũ, twakwĩhokera rũciũ rwĩna thayũ, thabarĩ iria andũ aku megũthiĩ irogĩa na thayũ, riri waku ũronekana makĩruta mawĩra ma biacara ciao, na arĩa mangĩkorwo mahutĩtio nĩ ũru ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ. We pray for the healing power in the blood of Jesus. Nigetha kĩrĩa gĩtigarĩte ũcokanĩrĩrie, kĩrĩa kiunĩkangĩte ũgĩcokie gĩthondeke rĩngĩ, no tũme kũgĩa na mwĩhoko mwerũ. We trust in you, dear Redeemer, even as we wait and hope in you. In the name of Jesus Christ. Okũrĩa guo, mchungaji. Yaga gũkũ thĩ iguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũri ngoro yakwa, ngoro yakwa
Mwokozi wakwa we monene koro yakwa eune okoinera yondo wa uria we monene. Mchungaji, nitwamuneana harĩ Ngai, moko-inĩ make aromũmenyagĩrĩra, moko-inĩ make aromũgitagĩra, moko-inĩ make mũrokenagĩra ho nĩ tondũ wa ũgitĩri wake na ũmenyereri wake. Twamuneana kũrĩ Ngai ũrĩa wiki ũngĩmũteithia gũtũũra mũmwathĩkĩire na gwathĩkĩra maathani marĩa athanĩte igũrũ rĩanyu. Twamuneana kũrĩ Ngai ũcio hotithagia andũ kwĩgwatĩra kĩrĩa merĩirwo ona mĩkĩerĩirwo maithe mao. Twamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha mũrĩithie na mũmenyagĩrĩre, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuĩ mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ, kĩrathimo kĩu kĩromũikaria mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũgĩe na thayũ ũcio twahoya, kĩrathimo kĩu kĩromũtongoria mawĩra-inĩ manyu marĩa mothe mũrutaga, kĩrathimo kĩu kĩrotũma muonage umithio, kĩrathimo kĩu kĩrogĩtũrania na ithuothe ta kanitha wa Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. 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 Three things before we move out of this place. Number one, tukwenda gukenerera ageni aitu othe aria megũtũgeneire na kuria mũngĩgathoma Sunday tiga aria magĩtuĩte itua rĩa gũikara gũkũ gwitũ. Kindly with humility take our greetings. Thetiguoi andũ a Mũkũyũ, tũtiamahe ngeithi citũ. Ona mũtungatĩri Elizabeth na mũtungatĩri Macharia kuria mũgathoma Sunday, take our lovely greetings. Secondly, yes, mũtungatĩri rĩu wĩra-inĩ, though ndĩrokire ndĩrakora nayo presbytery the uniform nĩ Roda Ndegwa nĩbangĩte I'll be out of town twĩnake tondũ presbytery no ndũireka from Tuesday up to Friday, koguo ndũgakĩũrie ningĩ mũtungatĩri kana ndathiĩ ofici ndamwaga, ndĩrakorire mũbango wĩho. Koguo but we are there, anything you need I will be just a phone call away, we shall handle that. Thirdly, tukwenda kũririkania shirika othe atĩ rũciũ nĩ kwĩranĩtwo kwĩna maandamano na kwĩna maũndũ mangĩkĩka. Kindly take care. Thetiguoi. One thing we need to thank God nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ twĩtĩirwo ta andũ a Mũkũyũ kũhandwo a mũndũ thũkĩirio indo ciake kana hihi gũkagĩa na gĩkuũ kana nguraro. Maybe other areas nĩ gũkoretwo kwĩna ũndũ ũcio. So tũrie Ngai na tũmũhoe aikare atũgitĩrĩte na atũmenyereire even as we embark in serious prayers. Praise the name of the Lord. Find it worth that you have an obligation
to seek God in regard to this nation. Ogukorwo ihoya rĩaku tu nĩrĩo rĩgũtũma twage gũthirĩra rũĩ-inĩ rũrũ twĩna ruo. Lakini ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre kwĩna mwĩhoko na ndagate kĩrĩgĩrĩro. There is hope. It doesn't matter ũrĩa wothe gwĩkĩkĩte na ũrĩa kũrerwo. Nĩ tũkwenda twĩrane na tũririkananie. Mũndũ no oige ũũ no gũtirĩ ũgakararia uge wa Ngai. Praise the Lord. Koguo so long as nĩ mũndũ warĩtie ndagakũhe stress. Ongorwo Ngai ndarĩtie wachana naye. So long as the Lord has not spoken atĩ nĩguo gũgũikara, sisi hatuwezi ingia katika stress. Nĩ kũrĩ andũ marabure kanitha. There are people who are bullying the church. Kĩrwo atĩ kanitha nĩ mwahũthĩkire mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wĩkuo. Yes, I agree. No nĩ ngwenda kũririkania kanitha the same Samuel, the mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa waitĩrĩirie Saũlũ, ũrĩa wacokire kũregwo nĩ Ngai, no waitanĩrĩirie maguta ma Daudi. Praise the name of the Lord. So nobody should bully us. Wamũrwo tarĩ waya twa mamũrwo. What power do we have ũrĩa mageka rũciũ? Maguta reke tũikare namo and wait for the opportune time. The Lord will take us back to the place of honor. Mũtiuge amen. So nobody should bully the church. Na ndũgathiĩ na kuo gĩkiragio. It is true. Samuel nĩwe waitarĩirie Saũlũ kĩ? Nowe wacokire na rũhĩa. Gũitĩrĩria ũ? Daudi maguta. And finally, tukĩririkania ũcio ũngĩ ũmwĩre athiĩ na thayũ na agĩe na wiki njega. Eni na kĩrathimo kĩa Ngai na wiki ĩno yagĩre. Eni, no mwĩre atige stress. Bwana asifiwe. Twĩna gĩkeno nĩ hau twakinya. Na nĩ ndĩramũcokeria Ngai ngatho nĩ gwathĩka, na gwathĩka no kuo twahunjĩrio. Nĩ tondũ mũtinoima ona mũtineka atĩ nĩ mwakindĩria. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. No kũhoya tũkũhoya nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai na kĩndũ tũngĩrĩa, tũcoke tũnengere praise and worship nĩgetha tume. Kei tũhoye. Baba mwega na mũtugi nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ twakena nĩ kũrĩa cia kĩroho ona rĩu twĩna cia mwĩrĩ. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũrathimĩre gĩkombe gĩa cai ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Over to praise and worship. Turugameni arĩa marutirwo wĩra wapange raini kama vile tulivyosema. Twe